Ah, good morning, good morning. Mwiroreri witũ wa Kĩtinjo Official, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ na o twarehe video nĩ ũkoragwo ũkĩrorera hingo ciothe, tũgoka ũgatwĩrorera, ũga comment, ũga share. Nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ marĩa mũreka na nĩ tũkũrĩte na njĩra nene. Mwathani aroheo ũgoci na amũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo kwĩna growth, tondũ tweranire atĩ victory ya Kĩtinjo Official nĩ victory ya ithuĩ ithuothe, na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ tũrathiĩ handũ tũrĩ ithuothe. Ngatho cia mwanya nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩ subscribe na inyuĩ mũkoretwo mũkĩrorera. We wĩ hau ũta subscribe ĩte, ndũgĩtĩkĩre gũ subscribe mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũtwarane hamwe nawe na twarehe kĩndũ ũgakĩmenya nĩ twagĩũka na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũkĩagĩrĩra. Ngakũririkania mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Idyllic Hotel ĩ haha mwena wa Kamĩtĩ Road. Wauma Thika Road waingĩra ũguo hau Roysambu ũgĩthiĩ na Kamĩtĩ, hau nĩho tũrĩ, right opposite Jacaranda Gardens gate, main gate wĩ hau nĩ mita 200 tu ũingĩre hau na nĩho ũgũgĩtũkora. Na mũkawa ũyũ nĩ mũkawa mwega wĩna kĩharo, mũngĩenda gũka team building, irio ciao nĩ thaka, ũngĩenda ona gũgĩũka gũkĩhurũka, kwĩna nyũmba cia agendi na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Ũngĩenda swimming pool nĩ kũrĩ, ũngĩenda gũka a getaway for your family, na mũthenya ũmũthĩ nĩo magĩtũrũgamĩrĩire. Ngai amũrathime na mwĩke wega, namba ciao cia thimũ i hau no ũmahũrĩre na nĩgetha mwaranĩrie nao ũkĩ book space ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra na nĩ tuoka na nĩ mũkoretwo mũkĩnjũria mũno mũno mũno, mũthuri fulani athire kũ? Amwe magakĩrehe bunjo mũno na tũgakĩ understand, no thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa twĩkaga tũthiaga tũgĩkũraga, tũgathiĩ tũkĩmenyaga new ideas, new skills, andũ angĩ erũ tũgathiĩ tũkĩmarehaga, nao andũ acio twamarehe Ngai agathiĩ akĩmakũragia na njĩra ĩngĩ, na nĩkĩo rĩmwe andũ mathiaga makoranwo no matikoragwo moranĩtwo nĩ thĩna kana ũru, nĩ tondũ no tũrenda gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno na maũndũ na gĩthomo gĩkĩ tũthomaga o kũndũ kũingĩ gũtiganĩte. Na kwa ũndũ ũcio nĩ twagĩcoka na nĩ tuoka na nĩ ndamũrehera mũrata wanyu, mũthuri twendete mũno ũtũrutaga kĩrĩra kĩa Ngai, na nĩ twagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũkorwo na a series of teachings cigana ũna, na Ngai nĩ amũtwarithĩtie wega. Koguo nĩ twacoka na Bwana Ruco. Ĩĩ, irĩ thayũ. Hĩ, nĩ waikara. Hĩ, Ĩhĩ. Na rĩu ndĩraria o mũthenya. Na ndĩragĩtukĩrĩrwo biũ. Ngakorwo ndakoma thaa 6, thaa 7. Ũkĩheana ndeto Ngakorwo ici. rĩu ũhoro nĩ ũhoro kũheana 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 tondũ nĩ ũĩ ũhoro ĩ anga ndiũĩ kana he mũndũ ũnjũragia kana he mũndũ ũnjũragia tũhũthagĩra Bible, Bible ĩrĩkũ? Tũhũthĩraga He ibuku video yaku rĩa Ngai. ndĩracĩte, he video itũ nawe ndĩracĩte, maroria kana nĩ Bible tũrathoma. Nĩ ndĩronire na video ndĩrona yathiĩ igũrũ mũno. No thĩinĩ wa ũrutani waku wothe ũrĩa wanatũruta rĩ, tũkoragwo tũkĩhũthĩra Bibilia. Ĩĩ. Kĩrĩkanĩro nĩkĩo tũhũthĩraga, kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. In fact, tũtihũthĩraga ona kĩrĩkanĩro gĩa thimũ. Aca. Tũhũthagĩra kĩrĩkanĩro. Ĩĩ. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho na ngwĩre nĩ tũkũmicĩte. Thengiũ Na mũno. wĩra ũrĩa ũraruta nĩ wĩra mwega. Ĩĩ. Thengiũ nĩ gũthiĩ ũkĩraga andũ na ũgĩtaragĩria andũ kũrĩa tũtangĩhota gũkinya kana kũrĩa video citũ itangĩahotire gũkinya. Nĩguo. Nĩ ũkoretwo ũgĩkinya na nĩ ũkoretwo ũkĩheana ũhoro mwega. Ĩĩ. Na ndakena nĩ Ĩĩ mũno. gũkuona. Na tũgakorwo tũgĩtwara ũhoro. Na rĩu- Ĩĩ. No rĩu ĩ, andũ aya nĩ maramaka mũno, he andũ maramaka mũno ahunjia. Marigwo atĩrĩrĩ, ta tũrahota atĩa gũthiĩ itũra tũkaheana ũhoro na tũtihotherwo na tũtige hei kĩndũ ngari ĩno nĩ ĩnyuaga maguta gũtirĩ. Makona mũndũ, he mũndũ aikarĩte haraihu ũguo, andũ aigana ũna, makona twarĩkia twathiĩ, makarigwo ũhoro ũcio ũrathiĩ atĩa, kana mwĩ ma Illuminati. Koguo kũrĩa mũrutaga Nginya mũndũ mbia. nginya mũndũ akenda Tondũ rĩrĩ nĩ gwathũkire in such a way atĩ o tweka ũndũ gĩcunjĩ, o tweka ũndũ hothai, o tweka ũndũ, o warĩria andũ ndagĩka 10 hothai, namba citũ cia gwĩkĩrĩrwo mbia nĩ 07, paybill nĩ ĩno. Yaani andũ makĩgĩa na kamũtindo koru mũno ga atĩ ndũngĩthiĩ warie kĩrĩra kĩa Ngai gũtarĩ na kĩndũ ũra expect kũheo. Arabu Na kĩu nĩkĩo gĩathũkirie nginya andũ makĩmena kĩrĩra gĩkĩ. Ngĩthiĩ tũgĩthiĩ kũu tũkĩũrũra ĩ, andũ nĩ moragia ciũria tondũ nĩ heanaga. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ njĩraga andũ, nĩ heanaga namba ngauga nĩ either ũke hau ũnjũrie kĩũria, wanyita, Kana ngũhe namba okorwo nĩ he mũndũ ũngĩtigĩra gũka hau ũguo na nĩ arenda kũria kĩũria. Ona rĩngĩ amwe matirĩ hakuhĩ, me nja wa bũrũri. Rĩu ĩ ndauga twĩ kũu hĩndĩ ĩrĩa tũraheana ũhoro nĩ tũheanaga namba na ciũria cianorio, no ta rĩu rora wega, ta rĩu kwa mũhiano ĩ, gĩcunjĩ nĩ gũtwarwo gĩtwaragwo kana nĩ kũgĩrwo? Nĩ gũtwarwo gĩtwaragwo. Na rĩu ĩ, mũhunjia athiaga kũhunjia atĩa agacoka kũrũra na gabakũri akĩgĩraga? Angĩkorwo he mũndũ ũkwenda, nĩ ũguo nĩ gũtindĩkĩrĩria andũ? Angĩkorwo he mũndũ ũkwendaga kũruta ĩ, nĩ abatiĩ arehe haha mũhunjia ũyũ arahunjĩria? Rĩu ĩ, mũndũ arĩkagia, ũkanjia kuona ũrũra na kondo kũrĩ andũ. Mahubiri. Kwĩ maũndũ mũthogothanĩtie biũ. Yani ndĩroria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrona we ta bothime kando na maũndũ maya mangĩ mothe ĩ, ũrona free will tarĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũrĩa mwega nĩ rĩrĩa ũkũreherwo ĩ, mũndũ ũcio agũkore hau ũrahunjĩria akũnengere ĩ, kana nĩ wanjie kũrũra na kondo nginya angĩ makũrumage. Wanjĩria kũrũra rĩ, nĩ ta watho wekĩra watho no nginya mũne ndoka nĩgetha mũne. Na nĩ No ũrathiĩ mũndũ ũrĩa ũkĩroraga angĩruta nũ ĩ, wakũne. No mũndũ ũyũ angĩ ĩ nĩ ũkauga barikiwa, barikiwa. Koguo ũrĩa ũtanaruta Alafu ĩ, ndũramũbarikica. Sadaka ĩgacoka ĩkahoerwo atĩ nĩ ũndũ wa arĩa maruta na arĩa matanaruta. Mũndũ ũrĩa ũtanaruta ĩ akorwo nĩ anjia gũtindĩkwo nĩgetha mũthenya ũngĩ aka. Ona gũkĩrĩ handũ ndĩronire rĩrĩ, kanyamũ karaturendaga atĩ wona ware waga gũka kanitha, githĩ ũkĩrĩ mũcirika wa kanitha fulani, waga gũka rĩ, ũkandĩkwo na nĩ ũraririkanio, ũmenye ona waga gũka kanitha okorwo ũtĩrĩte ciumia igĩrĩ, sadaka ya ciumia igĩrĩ no nginya ũkamĩrehe na tithe ya ciumia icio igĩrĩ no nginya ũkamĩrehe, koguo nĩ thirĩ twakwandĩka. Na nĩ sadaka ndiakwĩrĩte nĩkĩ? I'm like Sadaka nĩ rĩrĩ, nĩ kĩndũ gĩa kwĩyendera. Ingĩaga kũruta ndibatiĩ kũrio. Gĩcunjĩ nĩkĩo kĩ watho-inĩ no nginya. Gĩcunjĩ nokĩo no nĩkĩo no nginya. No ũhoro wĩgiĩ sadaka nĩkĩo ĩtagwo sadaka, nĩ offering. Nĩ ũra offer. Kũngĩaga kũ offer ĩ, nĩ ũbatiĩ kũrio. Aca. Na rĩu nĩ rĩu rĩ, ciũria iria ikoretwo ku tuge ciũria iria ikoretwo mũno ikĩũrio ĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ makorwo magĩtũthikĩrĩria twĩ nawe, nĩ ũrĩ wa notice ũndũ atĩ twathiĩ gũthoma handũ, he mũndũ ũkoragwo e ready gũka na rĩandĩko abinge? Tiga nĩwanyita? Arĩigagĩrĩra o hau. Ona harĩ Nginya harĩ mũndũ harĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ. mũtumia harĩ mũtumia ũmenyerete kũigĩrĩra biũ, akaigĩrĩra biũ o hau mwarĩrie akarĩigĩrĩra o hau. Arabu ĩ. Na akarĩandĩka na mwandĩko mũnene mũno. Ta rĩu rora, ta rĩu ĩ, kũrahotekeka atĩa atĩ ithuĩ niĩ ndathoma Bibilia nginya mũndũ ũngĩigua gĩtiga maheni na twĩ nĩ Bible tũrathoma tũtiga maheni tiga no nyita ũkerwo tiga maheni na nĩ Bibilia tũrathoma kũrahotekeka atĩa tiga no nyita kĩũria gĩakwa ũrĩa kĩroka yani kũrahotekeka atĩa ngũgirie ũndũ fulani ũke gũbingana rĩandĩko na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa notice nyendaga ngenda ngĩaria ũhoro wa Jesu ndanaheana information yake akiuga ti yake ti akiugĩrwo nĩ mũndũ Ona ti akiugĩrwo nĩ ithe. We akiuga. We mwene na nĩ twacambuire Jesu akiugĩrwo nĩ ithe na akiuga we mwene. Jesu e injiri na ĩgatũrũme. Nĩwaririkana? Yani e watho. E watho. E maathani na ĩgatũrũme. And it was a very powerful topic. Yarĩ topic very powerful. Rĩu rĩ, ndiũĩ kana wanyita kĩũria gĩakwa rĩu harĩa kĩrokĩra, nĩkĩ rĩu ĩ, tondũ mũndũ ũyũ ĩ, mũndũ ũyũ woka waigĩrĩra rĩandĩko hau ũguo ĩ, wa mbere ti kũgũrũka aragũrũka. Tondũ ti rĩandĩko arehe, nĩ gũkorwo he mũndũ wabunjwo augaga nĩ maheni na ndarona ndoĩ nĩ. Ona ndangĩhota kũ authenticate auga atĩa. No he mũndũ ũroka akaigĩrĩra rĩandĩko, kũrahotekeka atĩa? Nĩ kwagĩire thĩna gĩtui itũ. Nĩ kwagĩire thĩna na ngwĩre ngũhe karũgano kanini ka Bibilia ĩno. Bibilia ĩno tene Jesu atanoka kwarĩ na ibuku rĩtagwo Old Testament. Nĩrĩo rĩtagwo Tanakh. Na nĩyo Ayahudi mahũthagĩra ta watho. Nĩrĩo rĩtagwo ibuku rĩa watho rĩ rĩothe, yani rĩtiarĩ ũhoro, yani Musa, ũhoro wa Musa na anabii watwaragwo wĩ watho tene. Rĩragwo ibuku rĩa yani me mothe. Anyita? Nĩkĩo Jesu, koguo Jesu agĩũka kuga ndinoka kũnina watho ĩ, arariba ibuku rĩu. Yani mũtigecirie atĩ ndoka kũnina watho kana mohoro ma anabii, ndoka kũmahingia. Nĩkĩ oka kũhingia? Ti watho oka kũhingia, nĩ harĩa haugĩte nĩ agoka. Ndiũĩ kana wanyita. Watho ti kũhingia ũhingagio, watho nĩ wĩke tene na tene. Kĩndũ rĩu kĩrĩa kĩhingaga ĩ, tuge nĩ tũkwarĩtie nĩ tũgũka gũkũ, rĩu nĩ hahinga. Ndiũĩ kana wanyita. No kuga atĩ ndũkaiye ndũkahenanie ĩ, hau ti ũhoro wa kũhinga nĩ ũhoro wa continuous. Ndiũĩ kana wanyita. Ũndũ ũrĩa ũhingaga nĩ ũndũ nĩ ũrathi ũhingaga. Ndiũĩ kana wanyita. No rĩu ĩ, ũndũ ũcio wothe wa ribagwo ta watho thĩinĩ wa yani ĩtagwo Tanakh, Old Testament theri. Jesu agĩũka. Jesu oka ĩ, agĩkora kwĩna ngurubu igĩrĩ irauga atĩ mũndũ akua nĩ ora na he ĩngĩ maugaga wakua nĩ ũkariũka. Ngurubu maita maigana? Merĩ. Jesu agĩũka akĩndiri nao, akĩgeria kũmaiguithia. Angĩ makĩaga nginya angĩ makĩaga nginya kũnyita we nũ. Wow. Ndigana wanyita. Nginya ũmũthĩ ũyũ Jesu agĩkorwo ndaranyitĩkana na nginya arutwo arĩa okire gũcĩa na ũhoro makĩaga kũnyita. Hena thĩna ũcio. He topic twatigĩrĩire twĩ nawe na nĩyo ngwenda hihi tũmĩarie mũthenya wa ũmũthĩ warĩkia kũgeithia mwĩroreri. In fact ona ndwatigire tũrĩ aingĩ ũguo. Ndwatũtigĩte tũrĩ aingĩ. Ndwatigĩte ona tũtikinyĩte anga 9,000. Ĩhĩ, ta anga anga irikana Twakinyĩte 10. Ĩĩ. Na tondũ ndaigua harĩa ũroka rĩ, he topic twatigirie ya thakame ya Jesu. Ĩĩ. Na topic ĩyo tũkiuga nĩ tũkũmĩaria na wariĩ mũnene mũno. Nĩguo. No tũtiahotire kũmĩaria Nĩguo. tondũ nawe Ngai ĩgĩkorwo nĩyo rĩu season ya kũhe mũgĩthiĩ gũkĩheana kĩrĩra. Kũheana ũhoro. Ĩĩ. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri witũ tũcoke twarie topic ĩyo o ithaa rĩmwe tu kana merĩ Ĩĩ. nĩgetha andũ mamenye hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa thakame ya Jesu Na Kristo nĩ atĩa na atĩa na nĩ atĩa ũngĩmĩ apply. Exactly, tondũ rĩu hau ũramĩ apply atĩa, tondũ hau nĩho thĩna. Ĩĩ, kwa apply ũramĩ apply atĩa hinya ũyũ wa thakame ya Jesu rĩ, Ũramĩ apply atĩa? ũkũ apply atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wa o mũthenya o mũthenya. Ĩĩ. Hau nĩho ingĩenda na nĩho twaragia nawe ona tũtakũmwĩkĩra mũtambo-inĩ. Ĩĩ. Ũgeithie mwĩroreri witũ wa Kate Jijo Nĩguo. na ũmacokerie ngatho tondũ nĩ ma subscribe ĩte biũ. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩ andũ makoretwo marĩ a Mũrĩ thayũ? kĩrathimo. Niĩ ndĩ thayũ na nĩkĩo tuoka haha tũgĩtereta thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa kĩrĩra na ũhoro wĩgiĩ kũrutana. Na waigua kiugo kũrutana nĩ njugaga kaingĩ nĩ kuga wĩna right ya kũria kĩũria, koguo no ũrie kĩũria. Ndikana nĩ hau. Ĩĩ. Nĩ hau kana Ĩĩ. mũndũ no orie kĩũria. Mũndũ angĩkorwo na kĩũria twandĩkĩre no atwandĩkĩre hau nĩgetha ũguo. tũrie. Na no He wethe na wandũmĩte namba ya ma na thimũ. kĩũria na nĩ Na ndaugĩte namba nĩ na namba ya ngakũria. thimũ ĩ, mũndũ ĩyo ĩrandĩkwo hau ũguo ĩ, Ĩĩ. mũndũ no ahũre thimũ no Ĩĩ. orie kana andĩke wega nĩ mũno mũno nĩ message to ta rĩu ũguo no ũhũrĩre ngorwo ndĩ handũ ta haha no ũngĩtiga message no nginya ndĩmĩone. Ĩĩ. Ndikana wanyita Ĩĩ. no nginya ndĩmĩone koguo nĩ wega nginya kwandĩka message. Ĩĩ. Ĩĩ. Namba ĩyo ya thimũ mamĩtũmĩre Ĩĩ. namba ĩyo ĩ hau kĩanda mũmĩandĩke message ciũria iria mũngĩenda kũria nĩ tũgũkorwo na series ya ũrutani twĩna Bwana Ruco o gwa kahinda karĩa ningĩ Ngai egũtũhe. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ mũraruta wĩra mwega, mũthiĩ na mbere na kũheana ũhoro tondũ nĩ mũkorio mũngĩaga kũũheana. Na nĩ thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũka, nĩ ndaiguire nĩ ngwenda gũgwĩta ũke nĩgetha twarie tũhote gũcokia ciũria imwe itarĩ na ũmenyo wacio niĩ na itarĩ na ũguũrio ũmwe wacio. Na thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Rĩu rĩ, ndĩrenda twambĩrĩrie topic ya Rĩu reke tũcoke harĩa. Ĩĩ. Nyita wega. Ĩĩ. Ndĩrenda ũnyite wega. Wa mbere nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũhoro ũcio ĩ, no nginya wambe ũmenye Jesũ okire gwĩka atĩa. Ta reke ngũrie ũmũthĩ atĩrĩrĩ, ingiuga thigari, reke njuge ũrĩa tondũ nĩguo gũkoragwo, ingiuga thigari ciongererwo mũcara itigacoke kuoya tũ fifty barai. Ĩ matioyaga thĩinĩ wa ũhoro, ĩ matioyaga kũrĩ andũ a matatũ? Mũndũ ũtarĩ matatũ no amenye ũhoro ũcio? Ona Aca. yani no a feel. Ona ndoĩ kana nĩ kũrĩ kĩndũ kĩheanagwo. No mũndũ wa matatũ ĩ tondũ nĩwe ũkuona nĩ ndateithia, ndiũĩ kana wanyita. Koguo ĩ, nĩ ngwenda ũnyite wega atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũĩ igongona nĩ rĩrutagwo ĩ, Nĩwe ũngĩhe ũhoro wĩgiĩ igongona rĩa Jesu. Mũndũ ũĩ procedure ĩyo ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩgetha woherwo nĩ ũbatiĩ kũmũhe ũhoro wa Jesu. No mũndũ ũtoĩ ona kana nĩ kuohanagĩrwo kana nĩ wĩhagia ĩ, nĩkĩ ũramwĩra? Gũtirĩ. Ũroka kũmũhe ũhoro wa Jesu atĩa? Wa mbere Jesu tũkĩaria haha Jesu tũraria ũhoro wa Jesu e gatũrũme igongona. Igongona rĩa Ngai. Rĩu rĩ, o ta ũguo ngũkwĩraga harĩa mbere, Jesu oka, Jesu agĩũka ĩ, akora Tanakh. Na Tanakh nĩyo yathanĩte atĩ mũndũ athĩnjage mbũri, ũgathĩnja ng'ondu. Na ũtanathĩnja ĩ, he ũndũ wekaga, wamĩigagĩrĩra moko ũguo, ũkaria ciugo ũkauga atĩrĩrĩ, njĩkĩte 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 na ciugo ici kĩ ndĩkĩ, he ciugo iria ũkũgweta. Ng'ondu ĩgathiĩ ĩgathĩnjwo. In other words, ng'ondu ĩno nĩyo yakua wĩhia waku na mateta marĩa mothe uma namo. Koguo nĩ ng'ondu nginya ĩtangĩrĩo, ndĩngĩrĩo na nyama ciayo ndĩngĩhutio nĩ mũndũ. Kai ĩĩ. Kau ka mehia ndũngĩ. Atĩ nĩ gũcindwo. Mwagĩte choma yothe. Mũcokaga kũgayana. Ũkarigwo karĩ mahia mau mũragaya. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, mbũri ĩno na nĩ ma mwagaya mehia tondũ rĩrĩ mbũri ĩno rĩ yarĩ irio. Ũcoke ũcinde cũma. Mbũri ĩno yarĩ irio mehia manyu. Mehia maku wamĩra ndĩrekire, ndĩratharirie, ndĩraiyire, ndĩrekire atĩa, nguĩra mehia marĩkũ, ĩgathiĩ. Koguo we nĩ wehererio mehia, mbũri yakuithio mehia marĩkũ, yathiĩ na mehia. Ũngĩgĩcoka ũrĩe mbũri ĩyo rĩ, Ũcine. o kana mekuga mehia nĩ mahĩa. Ĩyo macinagwo na mwaki. Rĩu rĩ, thikĩrĩria. Ũguo nĩguo gwatũire. Na mũndũ ũtoĩ ũguo ĩ, ndabatiĩ kũheo ũhoro wa Jesu. Hatirĩ andũ ũrokanĩra na Jesu. Rĩu rĩ, ta thikĩrĩria. Ĩndĩ ũraruta igongona ũguo. Ũũ nĩguo gwatũire kuma o tene na nĩguo gwathanĩtwo. Ũngĩthoma ibuku rĩa Alawii 17 17:11 nĩ arauga atĩ ndamũhe thakame ĩtuĩke ya horohio. Thakame nĩyo ĩhorohagia, yani yugaga wega mũtikarĩage nyama ciĩna thakame, nĩ ndamũhe thakame ĩtuĩke ya kũhorohagia mehia. Wanyita? Rĩu rĩ, angĩkorwo thakame nĩyo ĩrahorohia ĩ, nĩkĩo ĩroywo ya ya kĩ? Ya ng'ondu. Ng'ondu. Ya ng'ondu, ya mbũri, ya kĩ. Wanyita? Ĩgathiĩ nĩgetha yathĩnjwo ĩkahoro. Andũ nĩ matũrire mekaga ũguo, no nĩ mathire makĩgĩa na kamũmenyero. Mũndũ akamenya tondũ nĩ ngũruta mbũri ĩ, nĩ ngwĩ Ndirĩ na thĩna wa kwĩhia ndĩkĩruta. Ndĩkĩruta. Ngai agĩkira. Akĩaria nĩ thĩiniĩ wa anabii a Hosea. Nĩ augire niĩ ti thakame nyendete nĩ kwĩhokeka. Ndirikana wanyita? Niĩ ti thakame nyendete nĩkĩ? Nĩ kwĩhokeka. That means Ona ti nyama cia njino. Ĩĩ. Ndĩ Akiuga bata atĩrĩrĩ, nacio. mbũri ĩrĩa mũrutaga harĩa ũguo ĩ, nyamũ iria ciothe ciĩ thĩ ĩ, iria nginya iria nene ĩ, Nĩ ciakwa. nĩ ciakwa na no ũhũthĩre. Maĩ ma mothe, ũhoro, he ũhoro wa wĩgiĩ thakame ĩ, maĩ ma mothe me thĩ ĩ, no ndĩmatue thakame na hũthĩre. Nĩkorwo nĩ thakame nyendaga. Niĩ ti thakame nyendaga, nĩ kwĩhoke. Kwĩhokeka. Rĩu gĩthikĩrĩrie, igongona rĩrĩ ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩokire nĩ ũngĩokire ũrute ng'ondu ũtamĩarĩirie? Ĩgũkorwo ĩ meaningless. Oh. Oh. Rĩu already rĩu already andũ othe nĩ wamoha rĩu. Ĩgũgĩkorwo na meaning ĩrĩkũ na kwarĩria githĩ tikuo kũneana mehia maku. Ĩni. Ũrenda mbũri ĩno ĩgũkuĩre mehia. Ĩĩ. Koguo no nginya warie nĩgetha we ũ confess, ũra confessera mbũri ĩno. Na ũmĩkuithie. Nĩ kuga atĩrĩrĩ ũguo woiga. No kuga andũ no mahonokire. Mabatiĩ mahonoke. Andũ mabatiĩ kũhonoka. Ĩĩ tondũ rĩu yani nĩ kuga na njĩra nguhĩ andũ nĩ itherũ makona rĩo kĩhonokio-inĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ? Angĩkorwo no nginya ciugo iria uge ĩ, ndũngĩũka ũneanĩte kwĩ mũthĩnjĩri amĩthĩnje ĩ. Ĩĩ ũtaugĩte na uge wĩ serious. Na Ti atĩ ciugo ici- uge ũtarĩ na serious. ciugo ici ndũka ũmenye no ũcikare ũkĩmenya ũguo woiga nĩguo. Ndikane tũranyitana. Nderwo njabe igongona nĩgetha tũthiĩ wone ũrĩa Jesu araingĩra. Na nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, Jesu ũkũmũkua atĩa kana ũkũmũkua ũũ tũmũkuaga ta kĩondo. Ndikaranyita. Gĩthikĩrĩrie. Rĩu Jesu ĩ, Jesu nĩ oka e gatũrũme. Nĩ ũrĩa rĩu tondũ Ngai nĩauga atĩ thakame ti thakame endete nĩ kwĩhokeka. Rĩu Jesu nĩ oka e gatũrũme. Ũririkane atĩrĩrĩ, ciugo ici cia kuga nĩ wahera ĩ, no woigaga nĩ mwĩhia. Nĩ mwĩhia wauga nĩ ahera. Rĩu nĩguo ka gatũrũme, nyita wega, rĩu Jesu tofauti ya Jesu na gatũrũ na ĩrĩa yarutagwo, nĩguo ka gatũrũme rĩu tiwe ũkuga. We Tiwe ũrathiĩ kuga wĩ mwĩhia. Ndigaranyita. Ndũrathiĩ kuga maũndũ marĩa ũrĩkaga. Nĩ mũndũ ũkiuga wĩ mwĩhia ĩ, no uga ndũgacokera. Rĩu ĩ, haha rĩu ĩ, gatũrũme gaka gakwa ĩ, tiwe ũrauga ndũgacokera. Aca. Nĩko karakwĩra ndũkanacokere. Kana wanyita? Rĩu ĩ, ũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ tũkugaga nduma ndigacokera kĩikaro gabũri gakirĩte hau. Rĩu nĩguoka kagondu koiga. Koiga atĩa? Ndũkanacokere kwĩhia. Na thĩinĩ njũrie atĩrĩrĩ, kagondu gaka angĩkorwo ndũkũigua ciugo icio ĩ, he handũ ũrĩa we ũraria? Angĩkorwo ndũkũigua ciugo ici ĩ, angĩkorwo ndũkũigua ciugo ici gakwĩra ndũgacoke kwĩhia ĩ, nĩ ũrona ta thakame yakwa ĩkũ apply kũrĩ we? Hau nĩho Jesu arokĩra. Jesu nĩwe kagondu karĩa gokire gakiuga. Rĩu ti ũrĩa tũigagĩrĩra moko gagathiĩ gũthĩnjwo. Rĩu Jesu rĩu nĩwe kagondu karĩa karoka kuga ciugo iria Ngai ekwenda nĩgetha rĩtuĩke igongona rĩa tene na tene. Koguo ĩ, ciugo ici kagondu gaka gekuga ĩ, ta reke njũrie tũcoke haha thutha. Ũkĩruta igongona rĩa kagondu ĩ, he handũ wonanaga na kĩrĩa na thakame ĩyo? Hata ũgekĩrwo ndũgabeceni wĩthambe? Aca, tondũ na tiwe ndũramenya ĩrĩthĩnjĩrwo kũ. Ona Ĩtiguo. ũngĩona. Ona ũngĩona. Ĩĩ, ona ũngĩona yathĩnjĩrwo harĩa thakame ĩyo nĩ ĩrahutia. Aca. Angĩkorwo ndũrahutia ĩ, nĩkĩ gĩa gũtheria? Nĩ kĩrĩa ugire. Exactly. Kĩrĩa ugire. We wauga rĩ, Kiugo ũgĩire gĩkĩ na ũguo ĩ, wĩtĩkio. Kiugo gĩkĩ ĩ, kiugo gĩkĩ woiga ĩ, nĩkĩo kĩranyitithanio na thakame ĩrĩa. Mwena waku thakame nĩyo ĩho. Ndigaranyita. Yani mwena waku nĩ ciugo na mwena ũrĩa nĩ thakame. Thakame ĩrĩa ĩga seal mwena wa watho kuga nĩ wĩtĩkĩrĩtio kuoherwo na mwena ũyũ waku ĩ ũgakorwo nĩ ciugo ũroiga. Ndigaranyita. Nĩ ngwenda tũthome. Thomera ibuku rĩa Johana 15. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ ona nĩ kĩerũ. Gĩkĩ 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 kĩrakĩnunga Nĩ wanga. gĩkĩ nĩ Mwana witũ he gĩkĩ. Kũhĩtũkire. Nĩ kĩa mũndũ. O, ũkamũgũrĩra? Nĩ kĩa mũndũ wĩ harĩa ũguo arandũmire mũndũ ũngĩ wa Egerton. Nĩ ngwenda gĩkĩ onani. Johana? Johana 15. Na nĩ nĩ kĩa wanga. Gĩkĩ nĩ kĩa Ndũramenya ũkĩhĩtũka. Ndũramenya Ndũramenya tondũ maratathi mothe nĩ manyitanĩte. Ndũramenya ũkĩhĩtũka. Johana 15 Ithatũ. Ithatũ. Aha, nginya ngamici gũthoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũrĩa Nganjie ũguo. Haya, Johana 15. Mwĩroreri witũ nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ tũratwarana ona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrehoka. Nĩ ndĩ? Nĩ ndĩrehoka. Ndauga atĩa? Nĩ ndĩretĩkia. O, nĩ ndĩrehoka. O, Nĩ ti gwĩtĩkia. tũratwarana wega. Nĩ tũgũkwĩra hau nĩkĩ, nĩ kuga ũguo. Sawa. Nĩ ndĩrehoka. Rĩu haha nũngagwo rĩmwe rĩu, haha rĩu, haha rĩu thimagwo kenda no ti ngakira. Ona niĩ thome ũhoro. Haya, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15, twambĩrĩrie hau ĩmwe, nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga, nĩ arũcehaga, akarũceria, akarweheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Inyuĩ mũrĩ atheru o na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Nĩguo. Inyuĩ mũrĩ atheru. Inyuĩ mũrĩ atheru o na rĩu O na rĩu. Inyuĩ mũrĩ atheru o na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Koguo Jesu arera andũ acio matheretio nĩ kĩ? Nĩ ũhoro ũrĩa anamahe. Ũhoro ũyũ ĩ ũranyitithanio, nĩguo ũranyitithanio na thakame ya Jesu. Kĩti ndũbatiĩ kũina thakame ya Jesu angĩkorwo ndũiguĩte ũrĩa Jesu augaga. Na hau nĩho tũbĩrĩte ithuothe. Tũtirenda kũigua ũrĩa Jesu oigire, no nĩ tũrenda thakame yake. Ũkũruta kũ? Na nĩ tũrenda ya apply na hinya wayo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrenda gabũri gaka ũke ũhĩtũkĩte ũneane, no ndũkuga ciugo iria. Ndũgũ confess. Na ndũkuga ciugo atĩ ndũgacokera na kĩ na kĩ, na nĩ wĩkĩte nĩ wĩkĩte, ũrenda ũke ũkaneanĩte tondũ ndũrenda kũmenyeka. Na ũthiĩ. Na no andũ aya nĩ mĩkora, andũ aya matũroraga, andũ aya matũroraga tondũ wa atĩrĩrĩ, andũ aya matũtongoragia nĩ mĩkora ũmenye atĩrĩrĩ, ngwĩre. Ĩtikĩo mathondekire atĩ ũgathiĩ ũgakora mũthuri na hau wĩhithĩte, mamwĩtaga mamwĩtaga batha, atĩ ũkamwĩra ciugo, ĩĩ nĩ hĩtĩtie, ĩĩ Wĩtagwo nĩ mekire atĩa? O umbũri. Rĩu ĩ, batha ũyũ nĩwe kabũri. Tiga wa gwĩkua mehia. Ta thikĩrĩria, nĩgetha nĩgetha Jesu akinyanĩre gũkorwo akiuga ciugo icio ĩ, nĩgetha akinyanĩre gũkorwo igongona ĩ, wa mbere Jesu ti mũndũ. Na nĩkĩo Jesu aciarirwo nĩ mũirĩtu nĩ mũirĩtu thingi. Ũtahutĩtio nĩ mũndũ. Ũtahutĩtio. Nĩgetha ndagakorwo na thakame ya mũndũ. Gwathiĩ atĩa mũndũ ũraranirie araire na mũtumia wathiĩ kũmumbũrĩra? Twĩ normal kweli? Aca. Twĩ sawa? Ũramumbũrĩra rĩu ta ũrĩa gabũri kaumbũragia atĩ tondũ Jesu nĩ okire. Jesu atakĩrĩ mũndũ. Ndikaranyita? Rĩu atĩ ũgathiĩ umbũri. Rĩu rĩ, ũbatiĩ kumbũra. Rĩu we kuma ũmũthĩ uge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ njĩkaga ABCD na ndigũcoka gwĩka. Nĩ ndetarĩirie andũ ngiuga atĩrĩrĩ, nyambe ngwĩre ũndũ ũngĩ, kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩwona gĩkĩ ũguo kĩa mabuku 66 gĩkĩ ũguo, gĩkĩ, ngwĩre kaũndũ, nĩkĩo kĩhũthĩkaga gwa caitani, no kaba tofauti. Kĩrĩa o ũguo nginya mabuku mau matirĩ marutarutĩte? Ma meho 66 na mabuku mau me 66 ĩ, hena tũmandĩko bado mongereire tũrĩũka narĩo haha ũũ twĩna mũndũ wĩtagwo Karĩithi twĩna rĩo. Rĩa caitani? Ĩĩ. Rĩu rĩa kwa ngoma? Ndirakwĩra atĩ story, niĩ ndirĩ story ndĩrakũhe ya Illuminati, nĩwanyita? Mũrarĩrutire kũ? Nĩ kũgũra. Rĩu kwanja njethete ndirona. Tũretha mangĩ ta matano tũtirona. Nĩguo. Ndĩnyita. Ibuku rĩu ũguo ĩ, nĩrĩo mahũthagĩra. Ma 66 nĩmo mahũthagĩra mabuku maya maya me haha. Ta ũria kĩũria atĩrĩrĩ, gũthiaga atĩa makahũthĩra? Tondũ kũrĩ o no ibuku. Na gũthiaga atĩa nĩrĩo marahũthĩra magathoma, magagũthomera. Ona megũkũhe ũhoro wa hinya wa thakame ya Jesu. Caitani. Ĩni. Na nĩguo amĩtigĩrĩte. Ngai kũ? Caitani etigĩrĩte kĩ? Atĩrĩrĩ njũrie. Caitani ĩ, nĩgetha ahotwo nĩ Jesu nĩkĩ mathire? Jesu etinirie kara akĩmũminjĩria thakame. Aca nĩ Akĩũra. maandĩko. Amwĩrire nĩ kwandĩkĩtwo. Caitani agĩthiĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩ twacokire kũhenio? Rĩu rĩ, hinya wa thakame ya Jesu rĩ, gũtirĩ. Nĩ kũrĩ. Okay. Ĩra apply thĩinĩ wa ciugo iria augire. Ũngĩrũgama na ciugo iria Jesu augire ĩ, thakame ĩyo ĩrakũrutĩra wĩra gũkĩra andũ arĩa manakorwo kuo anabii a tene. No rĩu tũti apply-aga. Twendaga tũ apply thakame yani tũkamĩgwetaga in the name of Jesus ũguo tũgwetage o ũguo tu no tũtireka atĩa ndigara nyita tũtireka ũrĩa Jesu oigire tũra apply thakame ũguo atĩ kũmĩ kũmĩ yani kũmĩgweta ciugo iria tugaga cia gatũrũme ũguo ũkaigĩrĩra ĩ icio tũtirenda ona hanini rĩu tũgĩcoke haha nyamũ ĩyo nĩyo ĩrahũthĩka ĩrahũthĩka nĩkĩ eh, wa mbere Thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ nĩgetha ũkinyanĩre ĩ, nĩ kũrĩ A na B. A na B nĩguo ũkinyanĩre. Caitani agoka akongerera C na D. Ndiũĩ kana wanyita. Nĩ kũrĩ A na B nĩguo wĩke atĩa? Nĩguo ũkinyanĩre. C ĩ, ya caitani ĩ, ĩgoka ĩkauga ikara na B, ndĩrenda ũnyite wega, rĩu haha nĩ haritũ, nyita wega. Ngai arakwĩra ũikare na A na B. Ndikananyita. Caitani agoka agakũrehera C na D. C ĩno nĩ kuga atĩa? C ĩno ĩrakwĩra atĩrĩrĩ wikare na B theri na D ĩroiga wikare na A theri. Koguo ĩ o ũrĩa kwĩna igĩrĩ ĩ A na B ti igĩrĩ. Caitani ena C na D no igĩrĩ. Nĩ gĩthomo Nĩgetha C na D ĩbinge A na B. Ĩĩ. Ndiga nwanyita na ĩrabinga na njĩra rĩrĩ nwanyita C ĩgakwĩra ũbinge ũbinge A na D ĩgakwĩra ũbinge B. Ndiga nĩ understand. Rĩu twakorwo na C na D ĩ tũkoragwo gwa Illuminati nginya onokorwo ũrahonoka nginya ũgaita maithori. Kwa mũhiano tũkaho tũkerwo atĩrĩrĩ Jesu agĩtũbundithia ĩ agatwĩra tũtikahoe twĩ magomano-inĩ ma njĩra. Ndikananyita eh, ũgatuĩka atĩ na tũkerwo tũtikahoe ta mahoya marĩa ma he andũ mahoire thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki anabii a Baali mahoire kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Elija oka akiuga ciugo ithatũ agĩũka ahotanĩte. Nĩguo mahoya marĩa me kanitha nĩ ma anabii a Baali kana nĩ marĩa Elija ahoire? Nĩ a Baali. Ĩngĩbatara iguo ĩngĩbatara iguo Nĩ tondũ nĩmo mau. Na, na tondũ thutha wamo hatirĩ ciĩko njega hau nĩho Na harathũkĩra. hatirĩ wathĩki. Hatirĩ wathĩki. Nĩkĩo na Elija nĩ arĩ na wathĩki, nĩkĩo okire kuga ciugo cigana ũna na akĩiguĩka. Rĩu ĩ ũgĩũka kuga ũguo ĩ ũkonaga he mũndũ ũrenda gũgũbinga atĩ hoyai mũtegũtigithĩria, atĩ tũrai mũhoyaga. Keceni Tondũ na rĩu ĩ, kuomba. Ta reke ngwĩre ũrĩa ihoya ũrĩa rĩathiaga. Ihoya batiĩ kuga atĩrĩrĩ, we Ngai ũndirikane nĩ tondũ nĩ ũĩ ABCD, ciugo itha ciugo itarakĩra ithano ũcoke wĩikare hau ũguo ũtekwaria, ũikarie ihoya rĩu. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũkeca. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũkeca na kuomba. Ti ũtinde karora thaa Mathaa mana. Ti ũguo. Gũtirĩ mahoya ta macio. Iyo rĩu nĩ ngoma. Ũrĩa thaa irathiĩ. Andũ maragwo atĩrĩ, ndaiguire akĩrwo atĩrĩrĩ. Jesu, Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, mũtingĩhota gũikara ona ithaa ona rĩmwe. Mũtingĩhota. Ta tũthome rĩandĩko rĩu. Tũthome rĩandĩko rĩu. Yathiĩ agakora makomire. Mathayo 40. Ta thiĩ ũrore kana endaga meke atĩa. Ndikaranyita. Ũbatiĩ kuga ciugo, ũcoke wikarie ihoya. Nĩ wikarĩtie ihoya rĩu ũguo ndũngĩkorwo ũgĩciria mũthuri wene. Kana no wĩcirie. Ona ũrecirĩria kũ? Ndũgũthũkia mahoya. Ndũngĩhota. Ona ndũrĩ waga kũngĩciria. Hau ũikara wĩ cũmba wega biũ. Rĩu Ngai rĩu endaga wikare hau wĩ mwega. Mathaa cigana? Mathaa anga 26. 26 anga kwanjĩra kũu 40. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩega. Mwĩroreri witũ gũtikĩrutĩre ũmwe tu angũrĩre kĩrĩkanĩro ta gĩkĩ. O ũmwe tu ona ti erĩ. Ndagũrire kĩ? Nga 13. 4300. Gĩtirĩ goro. O ũmwe tu angũrĩre kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. O ũmwe tu. Haya. Na nĩ ndĩratũmĩrwo mbia icio ngũgũrĩre. Rĩrĩa kĩrĩ ndiũĩ harĩa kĩrĩ. Ĩ watũmĩrwo rĩ, ũngũrĩre. No ti kĩu gĩa caitani niĩ ndikwenda. Ndĩrenda gĩkĩ gĩkĩ exactly. Ĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo Tondũ ngwenda. akorire bookshop nyingĩ matirĩ na ibuku rĩrĩ. Imagine matirĩ na gĩkĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, ibuku rĩrĩ rĩa Ngai. Na nĩ Gĩkũyũ gĩkĩ nĩ Gĩkũyũ kĩhũthie biũ, matirĩ nakĩo. Rĩu magakorwo rĩrĩ mena Gĩkũyũ kĩho kĩrauga mwathani matirĩ gĩtirauga kwanja gĩtirauga no na rĩu kiuma kiuga Jehova nĩkĩo gĩtarĩ kĩrute mũno ciugo. Aya, Mathayo 26, tũthome kĩ Ta tũma 40 ũguo. 40. Haya. Ta reke twambĩrĩrie rĩrĩ. Reke twambĩrĩrie 36. Mathayo 26 mũhari wa 36 kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu agĩkinya nao agĩkinya nao handũ hetagwo Gethsemane, akĩra arutwo ake, ikarai thĩ haha mũira wathiĩ harĩa harĩa ngahoe. Agĩtwara Petero na ariũ erĩ a Zebedii, agĩitĩka kũigua kĩeha na gũtumbunyĩka. Na hĩndĩ ĩyo akĩmera atĩrĩ, Ngoro yakwa nĩ ĩkũigua kĩeha mũno, o ta ingĩkua. Ikarai haha na mwĩhũge hamwe na niĩ. Agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya akiuga, Awa, akorwo kwahoteka gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩthengere, ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ, no ũrĩa ũkwenda we. Thiĩ na mbere. Bote, agĩcoka harĩ arutwo akĩmakora makomete. Botige, auga ciugo irĩkũ? Baba, akĩhoya akiuga, Awa, Okorwo kwahoteka gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩthengere, ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ, no ũrĩa ũkwenda we. Agĩcoka agaikara hau. Ti gũikara araikara hau agambĩte papa papa. Kũu nĩguo kũhoyagwo. Waikara ha? Waikaria ihoya rĩu. Ndigana nyita. Agĩcoka no atigire era arutwo mahoe kana maikare hau. Atigire akĩra ndanamera mahoe amera ikarai haha thiĩ ngahoe Ĩĩ. njũke Ĩĩ. nĩguo harauga tondũ Thiĩ na akĩra mbere. arutwo ake Thiĩ na mbere. ikarai thĩ haha mũira wathiĩ harĩa ngahoe Thiĩ na koguo mbere. we nĩwe wathiĩ kũhoya Oh, thiĩ na nĩguo mbere. Na nĩ eherahera. Ĩĩ. Koguo wa mbere atĩrĩrĩ, mahoya maya bado nĩ maiga private. ĩĩ ĩĩ nĩ ehera Nĩ eherahera. Ti ũrĩa tũgamba pa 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 nginya ndire nginya tũti yani nginya ngoni koni nginya ĩno nginya nĩ ũkũigua nĩ mũndũ nĩ athikagĩrĩria mũndũ kaigua haiya nani ndirĩ ndĩrahoya kĩndũ kĩu ũkorora kona kona matirio cia kũhoya. Kana ona gũkĩrĩ maikaraga tu wĩra wao no gũthikĩrĩria nĩ atuĩkire confused rĩu nĩwe athikĩrĩirie we ũrahoya. Ũiguĩkaga mathĩna marĩa wĩnamo karĩa ũra ta mũndũ ũcio tarĩ ũrakũhingĩria. Ĩni Thiĩ no na mbere. kanengera caitani kwanja mathĩna Thiĩ mau na mbere. akama amplify. Ĩni rĩu akamenya. Ĩ, Rĩu- akamenya, rĩu "Oh, nĩ gĩkĩ- thĩna ũyũ imagine atĩrĩrĩ, naguo." imagine wĩ kũndũ ũkĩhoya kĩrĩa Ngai ũngĩhe mũthuri ũhana ũna Eh. gĩkĩ mũndũ ũcio ndegũka niĩ ngoragwo ũguo Ũgakuoete. Ona egũka Ndĩrakuonire mahoya-inĩ nĩgetha rĩrĩ ona Ndĩrakuonire hihi ngĩhoya. egũka kwĩre nĩ Ngai Ĩni. ũraugire Ĩni tondũ nĩ ndĩrona aramenya nĩkĩ ũrahoya. Ĩni. Wow. No rĩu tũngĩhoya na kũu thiri-inĩ no ũngĩmenya nĩkĩ ũrahoya. Gũtirĩ. Koguo Tiga na Ngai. mahoya magĩcokio nĩ ũramenya ĩno nĩ anja ya biũ. Ĩni. Tondũ gũtirĩ nginya mũndũ ũiguire. Ĩni. You No have a ithuĩ tũ- point. ithuĩ ithuĩ tũ- ithuĩ tũ- tũheanaga mũcene. Ĩĩ gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya. Kĩrĩa Iai ũrenda. gacumbĩrĩ kĩrĩ Thiĩ na ma- mbere, thiĩ na mbere, ta thiĩ na mbere, na githondeko. Kĩrĩ ma igũrũ. Aya othe me gũkũ kĩanda nĩ Igue marakũigua. atĩ, Hello. Ndĩ kĩrĩma ndĩhingĩte ĩ. Ndĩ kĩrĩma thikũ bote. Ararĩa nyama. Ararĩa nyama na Akĩrĩa atumia ene. ngũkũ. Na Guinness. Ĩ, Aya bote. ĩ. Agĩcoka harĩ arutwo akĩmakora makomete, akĩũria Petero atĩrĩ, Nĩ atĩa? Githĩ mũtinahota Githĩ mũtinahota gũikara thaa ĩmwe mwĩhũgĩte hamwe na niĩ? Mũikare mwĩhũgĩte hamwe na niĩ. Koguo nake nĩ agũikaraga harĩa ehũgĩte. Nĩkuo kũrĩa gũikaria ihoya. Ũkauga ciugo ũgacoka ũgaikara hau na ũka maintain mind yaku ndĩkore. Ũkĩ meditate. Ĩĩ. No ti kũhoya Na ũra- ũmenye ti hau papa, rĩ, ti papa, hau papa. rĩu ona ũkĩ meditate rĩ, ona nĩ ũkũhota nginya kũhera wega. Ĩni. Ũikare rĩu ũgacoka rĩu waikara ũguo ũkona nĩ wauga ciugo icio rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ũikarĩte hau nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marĩa Ona maũndũ nĩ marĩa ũkuoya wĩkĩte ũguo, seriousness ya ĩni. mahoya mau wahoya. Ĩni. No rĩu ĩ nĩ kwa papa papa tabu ngũhũrĩre rĩu ũndũ ũrĩa aramenya ta imagine atĩrĩrĩ ũrĩa ihoya-inĩ tabu ngũhũrĩra ningĩ mahoya-inĩ ti ũguo nĩ ikare na wĩika ũkauga ciugo igĩrĩ ithatũ ũgaikaria ũgaikara ha ũgaikara hau keep watch and pray. Thiĩ na mbere. Haya. Foto wanu wĩhũgagei na mũhoyage mũtigakinye magerio-inĩ ti-itherũ ngoro nĩ yenda no mwĩrĩ ndũrĩ hinya. Thiĩ na mbere. Agĩcoka agĩthiĩ rĩa kerĩ akĩhoya akiuga atĩrĩ, Awa, angĩkorwo gĩkĩ gĩtingĩhoteka gũthenga, angĩkorwo gĩkĩ gĩtingĩhoteka gũthenga itakĩnyuĩrĩire-rĩ, kũroekwo o ũrĩa ũkwenda. Nĩwe rĩu nĩathiĩ na mbere ũrĩa akugĩte harĩa. Agĩcoka rĩngĩ akĩmakora makomete, tondũ nĩ maahĩtĩtwo nĩ toro. Akĩmatiga rĩngĩ agĩthiĩ akĩhoya rĩa gatatũ, akiuga rĩngĩ ciugo o icio. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka harĩ arutwo akĩmeera atĩrĩ, Komai rĩu mũkĩhurũke. Atĩrĩrĩ, hingo nĩ nginyu, na Mũrũ wa Mũndũ nĩekũheanwo moko-inĩ ma andũ ehia. Ũkĩrai tũthiĩ. Onei ũrĩa ekũnya ekũ Ĩkĩngunyanĩra. Onei ũrĩa ũkũngunyanĩra arĩ hakuhĩ. Na rĩrĩ, o akĩaragia, Judasi agĩũka, ũrĩa wa arĩa 12, magĩũka na andũ gĩkundi kĩnene marĩ na hiũ na ndotono moimĩte kũrĩa kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na athuri a kĩrĩndĩ. Nĩguo. Koguo ĩ, ndiũĩ kana wanyita harĩa ti kwĩrwo marerwo hoyai ũtukũ atĩ mahoire atĩ Jesu ahoire ũtukũ mũgima. Jesu ahoire hau kũringana na rĩko Jesu ahoire ũtukũ mũgima. Kati ĩ nĩ ciugo iria ciugo iria agwetire ciugo iria agwetire nĩ itingĩaninie ndagĩka 10. Ona itiangĩaninie ndagĩka 5. Reke ciugo Na cia ti kuga ũtukũ ndagĩka mũgima 2. tondũ nĩamerire rĩu komai. Ĩ agathiĩ agaikara hau akamwĩra njikariai inyuĩ mũikare harĩa niĩ njũke haha njikare thĩ. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ĩ ũngĩra mũndũ atĩ mũikare harĩa agũikarie ĩ ũka ũingĩre TikTok. Atĩrĩ Naenda ndikukeca. live. Naenda live Eh, ndũkauge ciugo kama icio. uko na mia yako. Ah, eh, ndũkauge Naenda- ciugo icio. Rĩu ĩ gĩthikĩrĩrie. Nĩguo. Koguo mũndũ ũcio rĩ ndanagũikaria na ndanakũhe support nginya ya gũikaria mahoya maku. Ĩĩ. Nĩ gũikaria ho nĩ kũhoya ciugo nini ũgaikaria ihoya rĩ ndigana wanyita rĩu rĩ rĩu ngĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ Bible ĩyo ĩngĩ ĩ Bible ĩyo ndĩcenjetio ndĩcenjetio ciugo ta ĩno ĩyo ya caitani Ina ciothe. nĩyo njega gũkĩra ĩno. Tikĩ. Ta reke ngwĩre, ta rĩu kwa mũhiano reke ngũthĩre rĩandĩko. Reke ngwĩre. Twamba tirenda ũhoro ũrutwo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩra Ngai ĩna A na B. Rĩu ĩ, mũndũ angĩũka gũkũbundithia A theri ĩ, nĩ raithi agũte, na angĩũka gũkũhe B theri, no agũte. Bible ĩno ĩna A na B, na mũndũ ũcio ũgũgũthomera B, yani kwa mũhiano nĩ ndĩrenda kuga atĩa? Eh, ingĩũka ngwĩre endanai, ngũkore mwĩna mũndũrũme fulani, ndĩmwĩre endanai, wanyita? Ndinamba ndinamwĩra mũndũ ũbatiĩ kwenda ũ, ndoka ndamwĩra endanai, koguo angĩkorwo wĩ mũtumia wene na ũcio nĩ mũthuri wene ĩ, na nĩ mũkwendana? No tondũ ndamwĩra endanai No ndũnamba gũtuĩria andũ aya marendana nĩ a. mĩtaratara ya kwendana. Mĩtaratara nĩyo A, kwendana nĩ B. Ũmũthĩ ũyũ ĩ, ngore mũkĩrũa, ingĩũka kũmwĩra mwendane ĩ, ta rĩu kwa mũhiano ingĩkora mũrĩ andũ erĩ, mũndũ ũmwe agũtunyĩte thimũ, rĩu nĩ kũmũronda ũramũronda ũmwĩtie thimũ yaku. Ingĩũka kũmwĩra endanai iguanai, ndũkuona ta mũndũ ũcio twĩ hamwe? Eh? Ti hũthũ wone ũguo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, batiĩ kũhũthĩra A na B angĩkorwo ndĩ harari, thimũ ĩyo nĩ yaũ? Ĩĩ nĩ ya ng'ania. Mũndũ ũrĩa mwene nĩ arehe rĩthiti, nyone oo nĩ ĩno, nengera thimũ yake. Rĩu no ingĩũka kũmwĩra endanai ndahonia kĩ? Gũtirĩ. Ĩ no wĩtĩkĩrire ta rĩu ĩ, no wĩtĩkĩrie gũkuru. Na nĩkĩo ũrona thaa ici ũguo ĩ, andũ mathiaga counseling, mũndũ ũmwe ti kũiganĩra aiganĩra, nĩ gũkuru akuru. Koguo mũndũ ũcio ĩ, mũthenya ũngĩ nĩ akoraga mũndũ ũcio mwendwa ũcio wake. To ti ũndũ ũrĩa wathira. Nĩ kũhorerio. Nĩ kũhorerio ahorerio. Ngũhorerio ũtige, ngwĩre ah tiga maũndũ, kĩ tiga bunjo, ĩ ndũka, ĩ tigai na indo cia thĩ, thimũ yaku ĩthiĩ. Handũ nyethe kĩhoto thimũ ĩyo nĩ yaũ, mwene aikare nayo. Tondũ ndĩngĩkorwo ĩ yanyu inyuerĩ, no nginya ĩkorwo mwene nĩwe wa, rĩu ĩ, Illuminati magĩbundithania ĩ, meheragia kĩhoto kĩrĩa rĩu magakwĩra endanai. Ehe, reke nguonie mũnabii wa caitani ĩ oka ĩ Nĩ egũka street-inĩ agĩũkĩragia cionje, ũcio nĩ wa caitani. Nĩkĩ? Nĩgetha mũndũ ũyũ akorwo e street-inĩ aikarĩte haha thĩ, no ambĩte ũkamenya gĩtũmi kĩa Ngai. Nĩkĩ gĩtũmĩte akorwo e hau? Ti ta rĩngĩ mũndũ ũcio wahota kũmũkĩra hau, kũmũkĩria hau akoragane. Ona no ũkorwo njire nĩ kũhũrwo nĩ kũragana kana kũiya. Kana akorwo akorwo aciarĩtwo ũguo nĩgetha nĩ ũndũ wa ũndũ fulani ndageke. Rĩu we nĩ wamũkĩria ĩ, athiĩ gwĩ we ũrutagĩra Ngai caitani, Ngai wĩra ĩ, kana caitani. Nĩ caitani. Na ona hĩndĩ ĩyo ĩ, maitho-inĩ ma andũ ĩ, ũroneka wĩra ũcio nĩkĩ? Nĩ perfect nĩ wahonia kĩonje. Ta njĩra. Wow. Ndiũĩ kana ũnyita. Koguo ĩ, nĩkĩo mwena wa caitani ũrathiĩ ũgakora mũndũ nĩ aheo hinya wa kũhonania, hinya wa kũriũkania. No nĩ mwena wa ũ? Wa caitani. No rĩu ĩ, ndanoka ta rĩu Jesu, Jesu nĩgetha ahonie mũndũ ĩ, amwĩra thiĩ na ndũgacoke kwĩ Kwĩhia. Ona ndamwĩrire thiĩ ũhone. Thiĩ na ndũgacoke kwĩhia. Koguo wĩhia nĩguo Koguo ũtũmĩte ĩ, arware. ĩni koguo mũndũ ũyũ ĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩcoka mehia-inĩ rĩngĩ. Ona nĩ eragwo atĩrĩrĩ, ndũkanehie kana ũndũ mũru ũgũkore gũkĩra ũcio wauma naguo. Kana tiguo Jesu eraga mũndũ? Nĩguo. Nginya akerwo mũndũ ũcio nĩ arumanaga. Andũ marigagwo rĩu ĩ, kaba we ĩti kaba ũrumwo ũhone. Okorwo nĩ onokorwo nĩ kũrumwo ũrarumwo. Nĩguo. Rĩu rĩ, no rĩu tũgakorwo atĩrĩrĩ, tũtira apply maũndũ macio na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tũgakorwo twĩ nja ya Jesu. Jesu nĩ aitirwo thakame, ũndũ ũcio already nĩ mũrĩku. No nĩgetha tũmĩ apply yũke kũrĩ ithuĩ tũtireka tondũ ciugo iria augire tũtireka. Twĩkaga ciugo cia andũ angĩ. Jesu akĩheana ũhoro wake atindaga akiuga atĩ mũrũ wa mũndũ rĩrĩa agoka, mũrũ wa mũndũ rĩrĩa akaguũranĩrio. Ĩ nĩ ũĩ kuma athiĩ gũtirĩ mũrutwo watũmũkĩra kiugo kĩu rĩngĩ? Manjirie kuga rĩrĩa agoka rĩera-inĩ. Ndirikana wanyita? Na Jesu akiuga augaga rĩrĩa akaguũranĩrio. Koguo injiri ĩyo matiakorirwo mamĩnyita 100% nĩkĩ Jesu arenda kuga. Na agĩthiĩ. Koguo injiri yamba gũthũkĩra hau. Yanjia Harĩ arutwo gũthũkĩra ake. harĩ arutwo ake. Tondũ wa mbere atĩrĩrĩ, kũringana na Jesu ĩ, nĩoigire nĩara Caitani yani na nĩngwenda ũthome rĩandĩko rĩu. Ta thoma thĩinĩ wa Luka, Luka 23 kĩndũ 31 ũguo. 22 22 yani tukanjia tugikorwo already nĩ twanjia kuma Luka 22 thĩinĩ wa kĩrĩa Jesu ekwendaga tũgĩe nakĩo ĩ, already already nĩ twahota kweherera. Luka 20 22 kwanjia 31. Luka 22 Luka 22 mũhari wa 31, right? Kĩrĩkanĩro kĩrauga Simoni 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 ngwĩciria nĩ Simoni. Simon. Simoni Simoni atĩrĩrĩ, Shaitani nĩahoete atĩ aheo inyuĩ amũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Amba ũkinyie hau. Koguo yani ona arutwo matiũĩ na request request nĩtwarĩtwo igũrũ. Nona andũ acio menake, nona andũ acio mena mena mũrũguo gũkũ thĩ. Shaitani already nĩaugĩte. No menye atiga mũriũ gũkũ thĩ ambata. Ahoete ndahoete Jesu. Ithe. Shaitani akĩũĩ Jesu ti ũhoyagwo. Ndangĩhoya. Kũhoyagwo ithe. Ehe. Shaitani nĩ ahoete rũtha amũthũngũthie. Katiguo rerwo. Already nĩ athiĩte na rĩu Jesu agakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Jesu ona aheirwo ũhoro rĩu nĩ ithe. Ĩni kĩbũrũri kĩauma gũkũ. Kũhoya rũtha. Koguo gĩũkire Jesu atekũmenya. Gĩokire. Gĩgĩciria kĩo kĩreciria Jesu ndekũmenya. Athire na ahoya rũtha. No rĩu ĩ arutwo rĩu ũndũ ũrĩa ũgwati atĩrĩrĩ, arutwo matiũĩ no Jesu nĩ oĩ, na nĩkĩo aramahe ũhoro ũcio. Rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ, athiĩ kũhoya rũtha tondũ nĩ mũhoi mũno rĩ, Ngai amwaragĩria nĩkĩ? Etĩkagĩra marie nĩkĩ handũ hĩndĩ ĩyo oka amũrage? Ĩhĩ, one kĩũria kĩu kĩanahĩngĩca mũno Agĩkũyũ, muga atĩ atĩ caitani oragaga. Oragire mu atĩ atĩ Ngai arutire mũriũ wake handũ orage caitani nĩkĩ? Ndĩra atĩrĩrĩ, amba ũrĩkie, amba ũrĩkie ngwĩre, amba ũrĩkie ngwĩre nĩgetha rĩrĩ nĩtũrũka ngwĩre gĩtũmi kĩa mũndũ kũmbwo. Ĩĩ, gĩtũmi kĩa mũndũ nĩkĩo caitani eho, na caitani nĩ wa Ngai, na mũndũ ndangĩkorwo e mwega caitani atarĩ ho. Ĩ nĩ gũkwerethera ũguo nĩkĩ ndĩroiga ũguo, amba ũthome. Ĩĩ. Haya. Ah, Caitani nĩ ahoete atĩ aheo inyuĩ amũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. No niĩ-rĩ, nĩ ngũhoeire nĩ getha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire. Amba ũtige, nyita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ahetwo rũtha kana ndahetwo already? Nĩ ahetwo. Ĩrĩa aheirwo. Aheirwo tene. Ahoire na ahoire na aheo. Nĩgĩo rĩu Jesu arauga atĩrĩrĩ, ndĩra nĩ ngũhoeire ndũkore biũ. Yani nĩ kuga atĩrĩrĩ, yani O rĩu ũcice nĩ ũrutirwo nja-inĩ. Rĩu no ngũhoeire tu ndũkae gũthiĩ biũ. No ti kwenda gwaku nĩ rũtha ũhoeirwo. Ĩĩ. Ĩ tiguo? Thiĩ na mbere. Haya, nawe warĩkia, no niĩ-rĩ, nĩngũhoeire nĩ getha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire. Nawe warĩkia kũgarũrũka, ũcoke ũmagĩrĩrie ũmagĩrĩrie ariũ a ithe witũ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, nĩndĩharĩirie tũtwarane nawe korokoro-inĩ o kinya tũkuanĩre na Aca, ũcio nawe. ũcio ona ndananyita. Jesu aramũhe ũrathi wa rĩrĩ. Caitani already nĩ aramenya Jesu nĩ aramenya nĩ gũthiĩ arathiĩ gũkua. Nĩ aramenya atĩrĩrĩ, Jesu gũkua ũguo ĩ, Caitani nĩ araingĩra. Jesu kwehera gũkũ thĩ ũguo Caitani nĩ araingĩra na bunjo nene mũno. Wanyita? Na ahote gũthũngũthia andũ acio na matebebe. Andũ aya gũtebeba ĩ, nĩ mekwaga kũheana injiri ĩmwe. Ũgacoka ũkoya atĩrĩrĩ, ũgacoka rĩu ũkanjia kũingĩra thĩna. Mũndũ ũgwĩtwo ta rĩu rĩu twambe twarĩrĩrie bita ũcio wa bita ũcio wagwetwo, bita ũcio wahoerwo ndakanore biũ. Simon. Ĩ Simon ũyũ, Simon Peter. Peter ĩ akĩandĩka ĩ marũa maya ndandĩkĩte thĩinĩ wa Petero, marũa ma Petero wa mbere na wa kerĩ. Ndoĩ ndoĩ Kĩngiriki. Ruga ĩrĩa yandĩkaga ndamĩũĩ we. Koguo ĩ nĩ ta woe mũnandĩ agwandĩkĩre. Gĩkũyũ. Ĩhĩ. We nĩwe mũgĩkũyũ ũrenda wandĩkĩrwo na ũrenda marũa wandĩkĩrwo marũa ma kĩnandĩ. Nĩ ũkũmenya? Ndũngĩmenya. Ũguo nĩguo ũguo nĩguo Peter ekirwo. Injiri ĩrĩa ĩroiga ĩ, aya marandĩka ĩrĩa marenda. Tondũ ũyũ kwandĩka kĩnandĩ kĩrĩa we oĩ na kĩrĩa ekwenda tondũ nĩ oĩ ndũĩ. Exactly. Na nĩgetha ũmenye ũguo ĩ, ta thomera maũndũ ma Peter. Peter, Peter, Peter wa mbere ithano. Betũrũ ĩ. Betũrũ. Wa mbere ithano. Haya. Mũhari ũrĩkũ? Ithano. Na nĩ Ĩĩ. ithano. Betũrũ wa mbere ithano. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, Mwĩnyihiei mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru Reke yakinya. tuone. Atĩ hena rĩrĩ, arauga atĩrĩrĩ, marũa maya manyinyi, he handũ arauga ũguo, thĩinĩ wa ĩyo ithano, atĩ marũa maya manyinyi ĩ, ndakwandĩkithĩria ndakwandĩkithĩria gwĩ Silivano. Ngũria atĩrĩrĩ, marũa maya ĩ, chapter ici ithano nĩ marũa manini? Eh? Nĩho haya nĩ rĩrĩ nĩ ikũmi. Nake Ngai mwene wega wothe we wamwĩtire Ikũmi na igĩrĩ. wamwĩtĩire riri wake ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo nĩarĩmũthondeka nĩarĩmũthondeka we mwene mwagĩre mwagĩrĩre kũna na amũikaragie mũrũmĩte wega na amwĩkagĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda, naguo wathani ũrotuĩka wake o nginya tene na tene. Ameni. Marũa maya makuhĩ ndamwandĩkithĩria kũrĩ Silivano, mũrũ wa Ithe witũ ũrĩa mwĩhokeku Ũguo noguo nguona atariĩ, nĩgetha ndĩmũhatĩrĩrie na ndĩmwĩre na ma atĩ ũhoro ũcio-rĩ, nĩguo wega wa Ngai ũrĩa wa ma, wĩhandei wega thĩinĩ waguo. Kanitha ũrĩa wĩ gũkũ Babuloni, ũrĩa mũthure, mũthure ũndũ ũmwe na inyuĩ, nĩwamũgeithia, o na mũrũ wakwa Mariko o nake nĩamũgeithia. Geithaniai na ngeithi cia kũmumunyana iria cia kwendana. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ inyuothe arĩa mũgwatanĩtio na Kristo. Rĩu rĩ, koguo nĩ ũrandĩka? Nĩ Peter ũrandĩka kana nĩ mũndũ ũramwandĩkĩra? Nĩ mũndũ ũramwandĩkĩra. Rĩu ĩ, haha hagathiĩ atĩa? Angĩkorwo nĩ mũndũ ũramwandĩkĩra? Nĩ mũndũ ũramwandĩkĩra tondũ rĩrĩ, githĩ ndandĩkĩrwo marũa mau ndamwandĩkithĩria kũrĩ nĩ Silvano ũrandĩka no nĩ kwandĩkithĩrio. Ĩĩ. Marũa maya mani manini. Koguo ĩ, ma Petero marĩ manini. Ndikana wanyita? Ta rĩu ĩ, marũa ma Jude, ibuku rĩa Jude na rĩa Petero nĩ rĩrĩkũ ũngiuga marũa manini? Nĩ rĩa Jude. Tondũ nĩ chapter ĩmwe. Ĩĩ. Rĩu chapter ithano no ũcoke uge marũa manyinyi. Ta gĩthikithia ngĩgĩkwĩre. Thĩinĩ wa chapter ici ũguo ĩ, nĩho habingĩte ũndũ Jesu oigire ndũngĩhotekeka. Nyita wega. Thĩinĩ wa ngerekano ya gĩtonga kĩa Lazaro, thĩinĩ wa Luka 16, ngerekano ya gĩtonga kĩa Lazaro. Gĩtonga kĩa Lazaro ĩ, nĩ kĩerire Iburahimu atĩrĩrĩ, ndagĩgũthaitha ũtũme mũndũ ũmwe aume gũkũ kũrĩa arĩa akuũ athiĩ akahunjĩrie brother ciakwa mahota kũmũ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, haha atĩ rĩu ta nĩ ũkwenda ta thoma ta thoma ta thoma ta thoma kũu twendi kĩndũ twendi tu twendi thiri ta thoma Thoma. Luka Luka Luka, eh? 16 Thoma haha. 16. Anjia haha. Ĩno ĩtikĩrĩ ndweri kĩndũ hindi thoma. 21. Haya. Na nĩeriragĩria kũrĩa rũitĩki rũrĩa ruoimaga metha-inĩ ya gĩtonga kĩu. Na ningĩ ngui nĩciokaga kũrĩ we igacũnaga ironda ciake. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũcio mũhoi thendi nĩakuire, agĩkuuo nĩ araika, akĩigwo gĩthũri-inĩ kĩa Iburahimu. Gĩtonga nakĩo gĩgĩkua, gĩgĩthikwo. Nakĩo gĩ kũu kwa ngoma gĩkĩiguaga gĩkĩiguaga ruo rũnene-rĩ, gĩgĩtiira maitho gĩkĩona Iburahimu arĩ kũraya, o na Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Iburahimu, awa, njiguĩra tha na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maĩ-inĩ, oke ahehie rũrĩmĩ, ahehie rũrĩmĩ, nĩ gũkorwo nĩ nduragwo mũno ndĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki. Nowe Iburahimu akiuga atĩrĩ, Mũrũ wakwa, ta ririkana atĩ ihinda rĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ, nĩwonaga indo ciaku njega, nake Lazaro akona iria njũru. No rĩu gũkũ-rĩ, ũcio nĩanyamarũragwo, nĩanyamarũragwo, nawe ũgatũrio, ũgaturwo mũno. Ningĩ hamwe na ũguo-rĩ, nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ gaitũ nawe, nĩgetha arĩa mangĩenda kuuma gũkũ mathiĩ kũrĩ wee matikahote, o na mũndũ ndakanahote kũringa oime kũu oke gũkũ tũrĩ. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩ, Hakĩrĩ ũguo, Awa, ndagũthaitha ũmũtũme kũrĩ andũ a nyũmba ya Awa, nĩ gũkorũo ndĩ na ariũ a maitũ atano, athiĩ akamoimbũrĩre ũhoro, nĩ getha matikanae gũkinya o na gũkũ kwĩ na ruo rũnene ũũ. Nowe Iburahimu akiuga atĩrĩ, Andũ acio marĩ na Musa o na anabii, nĩmamaigue o. Nakĩo gĩtonga gĩgĩcoka gĩkiuga atĩrĩ, Tiguo, Iburahimu, awa, no rĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ kũrĩ o oimĩte kũrĩ arĩa akuũ no merire. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Ongorwo matingĩigua Musa na anabii, matingĩringĩrĩrĩka nĩ mũndũ, o na angorwo nĩ kũriũka ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Koguo atĩrĩrĩ, mũndũ angĩaga kũigua Musa na anabii, ndangĩoererwo. Ndigana nyita. Ona mũndũ ũkuĩte gũka kũmũhe ndeto ndangĩigua. Nĩigua atĩ Jesu agĩthiĩ kũhunjĩria andũ arĩa makuire. Nĩigua rũgano rũu? Nĩ Peter wandĩkire. Arĩa makuĩte. Ĩĩ. Hĩndĩ ya atĩ akuire. Thikũ iria ithatũ. Aikũrũka kuoya candi. Atĩrĩrĩ, thikĩrĩria. Rĩu ĩ, mũkuru ũrĩa ũtuĩkire ndũngĩri, nĩwona ũngĩkua wĩ mwega. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo ũthiĩ mwena mũru. Ũrĩkĩtie gũkua. Na ũngĩkua wĩ mũru. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo. Ona ũngĩhoerwo. Ona kũngĩthiĩ atĩa. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kuga ũguo akũgĩre. Gũtirĩ hinya Kana ũngĩkũgĩra. akũrute. Ĩ gũtirĩ. Yaani Ngai nĩ arĩ hinya atawakaga against hinya ũcio. Ndikana nyita. Gũtirĩ ũndũ gũtingĩhotekeka. No gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, Jesu agĩthiĩ kũu akĩmaruta. Hai. Rĩu nĩ Silvano wandĩka. Na rauga nĩ Peter woiga. Nĩkĩo rĩrĩ, Peter ararĩkia kuga marũa maya makuhĩ, na marũa mau nĩ manene. Imagine ũrĩa rĩu twekwo. Thikĩrĩria, ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩandĩko rĩ, mandĩko maya ũguo ĩ, kuma Jesu gũcoka ũguo thutha ĩ, nĩ mahithagwo. Na ũngĩonirwo na rĩandĩko rĩu ũguo ĩ, nĩ watuagĩrwo gĩkuũ. Gwathire atĩa rĩu gũgĩtuĩka andũ arĩa maguthũraga andũ matigathome mandĩko, rĩu nĩo marathomithania, makĩigaga ma Bible college. Nginya ũkerwo ũrathomithio carĩ. Ũkarĩhĩrwo. Ĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa matũhũraga tũtigathome ĩ, nĩo maratũthomithia. Nĩ atĩa kũrathiĩ? Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, mamba mahithe, Bible ĩno yambire ĩkĩhithwo makĩria ma mĩaka ngiri. Ĩgĩũka ĩberegenye. Ĩrutarutĩtwo. Ĩno ĩgaberegenywo. Yoka ĩberegenyetwo ĩ, rĩu tũgĩũka kwanjia gũthomithio. No rĩu ĩ, tũrathomithio, na nĩkĩo ũkoraga thaa ici ũguo ĩ, Bible ĩno ĩ, he ũndũ, he kĩũndũ, he gĩ spirit gĩekĩrirwo andũ-inĩ, andũ matithomaga Bibilia, mũndũ etagĩrĩra ũrĩa akũigua. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩgĩthomerwo handũ uge atĩ haiya, hau heho, ũkarigwo atĩrĩrĩ, Bible ĩno biũ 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 ĩ, na nĩguo ĩ ngũrũ ĩ, hathiĩte atĩa ũgakorwo atĩ na nĩ kiugo kĩa Ngai na ndũĩ. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, he kaũndũ gekĩrirwo, andũ magĩikara ũguo marelaxĩte atĩ thakame ya Jesu nĩ ya yani thakame ya Jesu already nĩ ĩrĩhire no makĩaga ku understand ĩrarĩha na gĩthemba kĩrĩkũ nĩ tondũ atĩrĩrĩ wambĩte tũtiambĩte tũka understand igongona rĩarutagwo atĩa na igongona no nginya ũngĩaririe ciugo koguo ciugo ici ciario nĩ gatũrũme ĩ, no nginya tũciigue angĩkorwo nĩ tũrenda thakame yake na hatirĩ ũndũ ũngĩ na ndũrathaithĩrwo Na reke ngwĩre, ũngĩtĩkĩra ciugo iria Jesu we mwenyewe arutanire e gũkũ thĩ ũcibuate, Jesu augaga wega ũngĩka maũndũ manene kũmũkĩra. Nĩũĩ nĩkĩ? We wĩ mũndũ. Wĩ nĩ mũndũ ĩ, Jesu oka ogoka akagĩra Ngai agoka mũgaikara nake, agaikara kũu thĩinĩ waku. He kĩũmbe kĩna hinya gũkĩra kĩu? Gũtirĩ. Nĩ wendo weka warĩ thĩinĩ wa Jesu. Nĩgetha mũteithanie. Ũmenye we ĩ, ũmenye ta rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mohoti ĩ, mũndũ nĩ arĩ ũhoti tondũ ũngĩenda kũringa mũndũ ngundi ĩ, ndũbataraga kũhoya rũtha. No kũmĩtambũrũkia. Ũringe mũ. Ngai angĩenda gũkeranwo ũhoro fulani no nginya ahũthĩre kĩndũ. Caitani angĩenda gũgekwo ũndũ mũna no nginya ahũthĩre kĩndũ. Nĩ mũndũ angĩenda. No gwĩka atĩa? No gũtambũrũkia ringe ngundi. Yani mũndũ mũndũ o ta rĩu ũguo kũrekwo mũndũ ona angĩenda yani mũndũ kwenda kũingĩra TikTok we njaga. Ndarabatara rũtha. Ndarabatara rũtha. We nĩwe ũraikara ũguo akeka atĩa? Rĩciria rĩu rĩroka ũguo anjĩtie aciaũrĩte hatirĩ handũ arabatara Ndarabatara rũtha. kũhũra Rĩu thimũ gĩthikĩrĩrie. Safaricom. We rĩu ĩ ndĩrenda kũruta nguo. Ndute. Aca hatirĩ handũ arabatara. Ndĩrabatara. Rĩu ĩ roho wa Ngai akĩruta wĩra ĩ arutaga wĩra kũhĩtũkĩra mũndũ. Na roho wa Caitani arutaga wĩra kũhĩtũkĩra mũndũ. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wĩ ũhoti mũno ĩ nĩ hinya wa Ngai, roho wa Ngai ũkĩhũthĩra mũndũ. Caitani no amuone ore. No maroho ma roho wa Ngai na wa Caitani ũcemanagia ũguo na hatarĩ mbara. Ũthũraga rĩu waingĩra he He kĩndũ. Ah. Ndiũĩ kana wanyita. Rĩu ũhoro ũcio wĩ gũkũ. Matirĩ thĩna wa gũcemania o gũkũ mũndũ e cuguri-inĩ ciake. No wĩkĩragwo hinya nĩ kũingĩra thĩiniĩ He mũndũ. wa mũndũ. Waingĩra he mũndũ ũguo Kana ĩ. kĩndũ. Waingĩra he mũndũ ũyũ ĩ. Ũmenie tuge niĩ nyingĩrwo nĩ mũru nawe wingĩrwo nĩ mwega. Ngũkĩo kwa ataki. Tũkĩkwenja kwa ataki. Hau nĩho mbara cikuonanĩra. No marĩ aiki gũtirĩ matirorania. Ta rĩu nĩwanjia kũnjũria rĩu ndwagĩa maitho roho ũcio rĩu rĩu kĩ anjia ona arangua atĩa mũndũ ũyũ. Pa! Ndigaro nyita. Ĩĩ. Koguo ĩ eh, Ngai akahũthĩra kĩ? Ngai agakorwo arahũthĩra ahũthĩra mũndũ ĩ nĩguo kũhota kũnina maũndũ maya mothe. Exactly. Rĩu ĩ nake na Caitani noguo ekaga akahũthĩra kĩ? Akahũthĩra mũndũ. Nake mũndũ ũyũ ĩ agoka gũkweherithia agoka gũkweheria kwĩ Ngai na rĩu gũgĩthũka mũno mũndũ arakweheria he Ngai na rũthiomi rwa gũgũtwara he Ngai. Rĩu ĩ gũgĩkĩgĩa thĩna Bible ĩno ĩgĩkorwo na ciugo igĩrĩ igĩrĩ. Wanyita? Na nĩkĩo ũrona atĩrĩ nĩguo ngũkwĩraga harĩa mbere. Nĩkĩo ũrona mũndũ ndamwĩra Jesu akiuga ũira ma twathoma Jesu hena mũndũ wĩna rĩandĩko. Bible ĩno ĩkĩgĩa mandĩko merĩ merĩ nĩ ũndũ wa hau mũthũngũthio ũrĩa Jesu oigire. Andũ nĩ mahoetwo, arutwo nĩ mahoerwo rũtha mathũngũthio. Na already nĩ ahetwo. Rĩu nĩ kũhoya arahoya wũi mũtikanakĩgwe. Ndigana nyita. Already nĩ akende atĩa? Nĩ aheanĩirwo rũtha. Mandĩko magĩũka merĩ merĩ. Kwa mũhiano, na ũmenye atĩrĩrĩ, eh, thĩinĩ wa mandĩko maya andĩki ĩ, wĩragwo atĩ atĩ Bible yandĩkĩtwo nĩ 40 author ta matongoretio nĩ Roho Mũtheru. Tathomera ibuku rĩrĩa Luka. Ta ibuku rĩrĩa rĩa Luka ĩ. Ibuku rĩrĩ rĩa Luka ĩ. Luka augaga atĩ eh, tathoma haha kĩrĩa Luka, tathomera Luka ĩmwe ũhoro wa Luka. Luka ĩmwe mũhari wake. Tanjia ĩmwe. Haya, Luka ĩmwe kĩrĩkanĩro kĩrauga kuona atĩ andũ aingĩ managwata kwandĩka marũa ma maũndũ marĩa tũhingĩirio, o ta ũrĩa twaheirwo ũhoro wamo nĩ aira arĩa mameoneire, kuuma o hĩndĩ ĩrĩa maambĩrĩirie gwĩkĩka, nao nĩo maarĩ ndungata cia ũhoro ũcio, kuona ũguo-rĩ, niĩ o na niĩ-rĩ, nĩ ũndũ nĩndũrĩtie wega wa maũndũ macio, nĩnduĩrĩtie wega maũndũ macio kuuma o rĩrĩa maambĩrĩirie gwĩkwo, nĩnyonete arĩ wega ngwandĩkĩre marũa wee Theofilo, mũnene mũgathe, na ma gũthingatania maũndũ macio wega o ta ũrĩa mekĩkire, Nĩguo. Atĩrĩrĩ. nĩgetha ũmenye na ma maũndũ marĩa warutirwo. Atĩrĩrĩ, Peter ĩ, ah rĩu mũndũ ũgwĩtwo Luka ĩ, ũhoro ũcio arandĩka arutĩte kũ? Maũndũ marĩa aiguire. Koguo ti kũguũrĩrio? Na rĩu ĩ, angĩkorwo e ũmwe one of author, author wa a Bible ĩ, rĩu no uge atĩ inspired nĩ roho. We Aca, mwenyewe nĩ ũrakiuga. kũigua aiguire. Nĩ kũigua aiguire. Arĩngire rĩu eta nĩ ta ũrĩa mũndũ wa media fulani angĩũka aigue. Ũge kũrathiĩ kũrathiĩ kũrathiĩ. Kana o rĩu kũrathiĩ. twĩ haha rĩ, mũndũ ũngĩ wa media aigue auge Kate Jijo mena Ruco mararĩhana maraugaga ũũ koguo kwandĩka ũrĩa Araiguire. Na tondũ ndarĩ ndarĩ haha. Ndigana wanyita. Rĩu ũguo nĩguo Luka ekire. Ta thikĩrĩria. Rĩu riboti ĩ ĩgakĩharagana. Ta rĩu kwa mũhiano nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ anja igĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ kwa mũhiano Matthew akĩriboti ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Judas. Augire Judas thĩinĩ wa Mathayo 27, augire Judas ĩ nĩonire Jesu nĩ anyitwo, oire mbia acio agĩthiĩ akĩnyuguta, yani agĩthiĩ kĩgongona-inĩ akiuga nĩ njĩhĩtie tondũ nĩ nyendetie thakame ĩtarĩ ihĩtia. Athĩnjĩri Ngai makĩmwĩra ithuĩ ũcio ti ũhoro witũ ithuĩ, we menya ũrĩa ũgwĩ, we menya nĩguo yandĩkĩtwo menya ũrĩa ũgwĩka. Judas anyugutire mbia agĩka atĩa? Agĩthiĩ akĩĩita. Athĩnjĩri Ngai makiuga atĩrĩrĩ, mbia ici ĩ, tũtibatiĩ cigwo kĩgĩna-inĩ tondũ ciumĩte thakame. Itigatukane. Citibatiĩ gũtuka. Na thaa ici ũguo ĩ, mũndũ arahũra ũmaraya na icio nĩ mbia, mbia cia ũmaraya nĩ thakame. Niĩ no karehe kanitha. Na ũkarehe na ikamũkĩrwo. Na nĩ ũrauga atĩ athĩnjĩri Ngai arĩa metuaga. Na nĩ ũrahunjia. Ũcio nĩ mũitũ ũyũ. Ũcio rĩu ũcio rĩu nĩ mũru. Ũcio rĩu ũcio rĩu nĩwe caitani ĩrĩa nene tiga ũguo. Gĩthikĩrĩrie. Judas agĩthiĩ akĩĩita. Athĩnjĩri Ngai makĩoya kĩgĩna kĩu. Makiuga tondũ matingĩtukania ĩ, magĩthiĩ kũgũra gĩthaka gĩa gũthikaga ageni. In that information nĩ kuga athĩnjĩri Ngai nĩo magũrire kĩ? Yeah. Makĩgũra gĩthaka ĩ, Judas arĩ kũ? Akuĩte. Nĩ eitĩte. Nĩ Luka akĩriboti? Hĩ. Na hau nyenda hau no ũthomire. Luka akĩriboti thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo. Nĩwe ũrandĩkĩte. Luka nĩwe wandĩkĩte ibuku rĩa atũmwo. Thomere atũmwo ĩmwe. Atũmwo? Ĩmwe. Atĩ ũmenye atĩrĩrĩ, Luka ĩ, Luka nĩoĩ kwandĩka, Peter ndoĩ. Peter wigare ndaramenya. Koguo Peter ĩ, story ĩrĩa ĩrandĩkwo Peter augĩte ĩ, Peter agerio kerwo rĩrĩa twakinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ngĩmaka ĩ, thikĩrĩria, aigĩrĩria Peter ngĩriboti. Ĩmwe. Thoma 1:16 ũguo. Oh, 1:16. Haya, ariũ a Awa, kwarĩ na bata maandĩko mahingio o harĩa Roho Mũtheru aaheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi nĩ ũndũ wa Judasi, ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa maanyitire Jesu. Thiĩ na mbere. Amu nĩataranĩirio hamwe na ithuĩ, akĩgaĩrwo rũgai rwake rwa ũtungati ũyũ. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio na rĩrĩ, mũndũ ũcio nĩagũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake, akĩgwa na mũnduru, agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyeka nĩ andũ othe arĩa maatũire Jerusalemu, na nĩ ũndũ ũcio gĩthaka kĩu gĩgĩtwo Akelidama na rũthiomi rwao, ũguo nĩ ta kuuga Gĩthaka gĩa Thakame. Nĩ gũkorũo ũhoro nĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa Thaburi atĩrĩ, 'Harĩa aakĩte haroikara ihooru, haroaga wa kũhatũũra, ningĩ ũramati wake ũroiyũrwo nĩ mũndũ, ũroywo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Thikĩrĩria, kũringana na Luka, rĩu ũyũ atĩ nĩ Peter ũroiga, nake nĩ Luka ũrandĩka. Arauga atĩ Judas agũire na mũnduru agĩtũrĩka nda. Ambire agĩthiĩ akĩgũra gĩthaka, agĩcoka e kũu gĩthaka-inĩ akĩgũa na mũnduru agĩtũrĩka nda, ĩkiuma yothe. Ndikananyita. Koguo ĩ, andũ aya maraheana ndũmĩrĩri ĩmwe. To harĩ wa kwĩita, ĩ tiguo? Ĩĩ. Na wa kũgũa na mũndũ icio Noyũ nĩ wa indo igĩrĩ kwĩita ĩ, different. noyũ wa kwĩita tiwe wagũrire gĩthaka. No wa kũgũa na mũnduru nĩwe wagũrire gĩthaka. Ĩĩ. Nĩkĩo ũmũthĩ atĩrĩrĩ, ndĩroka gũkwĩra ũndũ mwega biũ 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 biũ. Tiga kũiya. Eko tondũ tũtirĩ ihinda rĩu we. Ndĩroka gũkwĩra ũndũ Jesu athanĩte ũheage rĩandĩko. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ũhoro wa Jesu nĩ wahĩtũkire gũbingĩka. Ndirikana nyita. Na hau nĩho tũrĩũka twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ gĩtũmi gĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tondũ ngwĩre atĩrĩrĩ, Jesu athiĩ he ngero yagerekire, kũguũrĩrio ĩgĩtũmwo ĩta ambulance. Ngai. Ndamĩta ambulance nĩkĩ? Thĩinĩ wa Bibilia kũgurĩrio noyo yandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũtarĩ maitho. Ndigwĩciria haha tũikarĩte ũngĩhinga maitho no ũhote kuma. Ndũngiuma. Ndũngĩmenya njĩra. No mũndũ ũtarĩ maitho nĩ egũka na aikare haha. Yani mũndũ wanakorwo yani waciarirwo ũtarĩ maitho. Johana nĩ kũrutwo arutirwo nĩ onaga na akĩandĩka kũguũrĩrio. Hau nĩho tũkaria ũhoro wĩgiĩ gĩtũmi gĩa ibuku Rĩa kũguũrĩrio. rĩa kũguũrĩrio. Wow. Tondũ haha ĩ, haha nĩho hararehe thĩna. Hau nĩho Ũgurĩrio yoka kũ attack wara ũrĩa waingĩra. Ngũgurĩrio yoka kũhiũthia rĩrĩ, ĩ haha merirwo nĩ megũthũngũthio ĩ, mũthũngũthĩrio ũcio nĩguo Johana nĩwe wawĩiguire, ũgĩtũmwo ambulance ya kũhonokia. Tondũ already andũ nĩ maiguithĩka. Ta rĩu ĩ, andũ nĩ mahotekire kũiguithĩka ona wĩ mũrogi wĩtĩkĩtie Jesũ ndũrĩ na thĩna, wĩ mũhonoku. Hĩ, igũrũ gũkĩoneka aca. Thiĩ ũmere aca, no nginya ũkorwo ũtarĩ mũrogi na ũkorwo wĩtĩkĩtie Jesũ. Maũndũ maigana? Yaani ĩ, nĩ kwahotekekire kũiguithĩka A nĩ yehera, B noyo ĩho. Kũguũrĩrio ĩgĩũka kuga aca, A ĩrĩ oho na B ĩrĩ oho. Nona ũguo C na D ireheria A na B igacikararia. Kũguũrĩrio yoka kwandĩka, yoka hinahi kuga maũndũ mau marĩ oho. No ũrĩa twaugire tondũ C na D ciahũthĩrire rĩtwa rĩa Ngai kuga rĩu nĩcio ciĩho ti A na B. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Tondũ ciahũthĩrire rĩtwa rĩa Ngai nĩkĩo kũguũrĩrio yoka hinahi nĩgetha yuge aca ti ithuĩ. Nĩgetha igũrũ rĩthambe moko riuge rĩu ithuĩ tũtiũĩ. Wow. Gĩthikĩrĩrie twagĩcoka rĩu tũkĩrĩkia nĩngũkwĩrĩte wega ũhoro wĩgiĩ rĩũmba rĩa mũndũ. Ngai akĩũmba mũndũ na nĩndakwĩrire ngwĩciria nĩndagũtarĩirie. Ngai akĩũmba mũndũ endaga mũndũ ũramũrehera ũgoci atarĩ mũhũre. Na Ngai akĩũmba mũndũ indo ici ingĩ ciothe ciarĩ ho na nĩ ciamũheaga ũgoci. Ng'ombe no ĩrĩe nyama? Na ĩyo ti optional. Gũkĩũmbwo kĩũmbe optional. Kũmba kĩũmbe optional ĩ, no nginya ũmbe Ngai angĩombĩte ũndũ ũrĩa wĩ mahĩtia. Koguo Ngai nĩwe wombire alternative ya kwĩhia. Ũnyite wega ti caitani. Ngai nĩwe wĩigĩte alternative no ũhote kwĩhia. No akenda atĩrĩrĩ, endaga tũpenye haha gatagatĩ ũguo gatagatĩ wa mehia. Hĩndĩ ĩyo nĩ egũkũrutĩra ũira. Nĩma wĩ mwega. Ngai endaga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ta mwanake fulani no araranie na mũirĩtu na matiĩke ũndũ, mũndũ ũcio rĩu nĩ kuga nĩ mwega. Ũmũthĩ ũyũ ũguo ĩ, tũtirĩ ega tondũ ũmũthĩ ingĩgũithia 100 mũrata ndaranjĩra nĩ kũrĩmĩkinya nĩ gũkinya arakinya 100 rĩu, handũ anjĩre nĩ wagũithia mbia. Koguo ĩ, tũtihingĩtie wendi wa Ngai tondũ we nĩ kwaga tũraga kĩndũ gĩa kũiya. Nĩ kwaga twagĩte kũrarania nawe nĩkĩo itarĩ ndakũhutia. Okay, okay. No Ngai arenda atĩrĩrĩ, Ngai nĩ oĩ no tũraranie. Na twĩtirie mehia. Ĩni. Ngai arenda rĩu hau nĩma Ngai rĩu no akũrutĩre ũira. No angĩkorwo ndũrĩ warara ĩ, we tiga wana we. We ndũrĩ mũhonoku. We honoka. No rĩu rĩ, ĩ namo magerio-inĩ gũthiĩ, ndũgatũtware magerio-inĩ. Atĩrĩrĩ, mau ti magerio. Aca. Ngai arakĩmenya ũndũ ũcio no ũhote. Ti magerio, akĩrĩ andũ moyaga magerio makanjia ku mau atakĩrĩ mo magerio. Ta rĩu ĩ, kuona mbia nyingĩ handũ ũguo rĩu mo magerio. Ta rĩu ĩ, ona ti kaba uge magerio nĩ gũkorwo ũtarĩ we. No gũkorwo ũtarĩ mbia. Rĩu thaa ici ũguo ĩ, wĩna mũthuri, ndĩna mũtumia. Coke atĩ tũtikũrara handũ tũkĩheana ũhoro. Atĩ he handũ ka he gathaa gegũkinya twĩhithe. Mwĩyunie. Ĩ. Mau ti magerio. Mau ti magerio. Tondũ nĩ muma na option cia rĩrĩ hau mũkũheanagĩra ũhoro mathaa makinya rĩ ona kũrĩ o nyũmba idesignated cia gũkoma koguo we no ũthiĩ aku nawe ũthiĩ Ĩhĩ, aku. atiga ũguo no mũthiĩ mwĩ ĩ nĩ reke ngwĩre ndakwĩrire wega atĩrĩrĩ Ngai ndakũgiragia kĩndũ ũtangĩhota Ngai agĩkwĩra ndũgeke ĩ amenyaga no wĩ Kwanja nĩoĩ nĩho ũgũteng'era no wĩrwo ihenya. ndũkarĩ no wĩrwo ndũkarĩ metha ĩno Nĩkĩ? Ndũngĩrĩa mbaũ. Ndũrĩe. Ndũngĩrĩa. Ũgiragio kĩndũ ũngĩhota. Kũu nĩ aramenya atĩrĩrĩ, niĩ no nyone kĩndũ. Wanyita? No rĩu arenda atĩrĩrĩ, ndamuona ĩ ndigatĩkĩre. Hau hau ha mũndũ rĩ, ha mũndũ gĩtũmi kĩa mũndũ kũmbwo rĩ, Hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũgũcemania rĩ, nĩ tũkwarĩrĩria hau na twarie in depth, ũcoke rĩu nayo topic ĩngĩ ndaigua nĩ tũkũbatara kũmĩaria nĩ ya kũguũrĩrio. Ti kũndũ kũingĩ gũthomagwo ũhoro wa kũguũrĩrio, ti kũndũ kũingĩ kwaragio. Na nĩ rĩ gĩtũmi. Na by the way, ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ rĩrĩ nginya guoya ũkĩrĩthoma. Nĩrĩo nĩ gĩtũmi kĩnene. Nĩngakwĩra rĩkoragwo na guoya nĩkĩ. Na rĩkoragwo rĩoneka rĩonagwo rĩ rĩritũ nĩkĩ. Tondũ nĩ rĩonekaga rĩna guoya na nĩ rĩonekaga rĩ rĩritũ mũno, ona ti andũ aingĩ mahotaga kũrĩthoma, no ona ũngĩrĩthoma ndũngĩhota kũrĩ enjoy ũrĩa ta rĩu ũngĩ enjoy mabuku maya mangĩ, tondũ nĩ rĩkoragwo ngwĩciria na gĩtũmi. Rĩu gĩtũmi kĩu nĩkĩo ndĩrenda ũgatũhe. Mwĩroreri wa Kate Ginger Official, twagũcokeria ngatho kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya hĩndĩ ĩno tuoka kũmĩtiriha. Nĩ wega nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ na kĩrĩra gĩkĩ reke tũkĩmenye. Na thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũrata witũ. Namba ciakwa cia thimũ itirĩ iracenjia, ũngĩenda kũhũrĩra kana ũngĩenda hihi kũhũrĩra Bwana Ruco no ũmũhũrĩre, na ũngĩenda kũnjarĩria no ũnjarĩrie nĩgetha twarie maũndũ macio mothe tũmaerewe wega. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 27 87 42, 0722 27 87 42. Ngwenda Ruco ũtũ wĩre mwĩroreri nĩ wathiĩ no nĩ ũgũka. Oo, njuge o ũguo. Ĩĩ, mwĩre tu nĩ wathiĩ no nĩ ũgũka. Ndithiĩte. Tiguo kuga, yani ndiumĩte gũkũ. Ndiumĩte gũkũ. Kũringana na ciũria iria mũroria, naigua hena topic igĩrĩ. Ona no mũngĩe topic ingĩ hau ũguo ciũria hau ũguo gũkũ kwa Kate Ginger Official na mũsubscribe. Nĩ akoretwo akĩhũrĩra thimũ mũno akanjĩra nĩ mũretia ũhoro ũyũ. Nĩkĩo ngoka. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0705, ndĩrĩ ĩracenjia o ĩrĩa, 0705 560 757, 0705 560 757. Namba ĩyo no ũhũthĩre kũria kĩũria na ũngĩndũmĩra message nĩguo wega mũno, tondũ message ĩyo ĩ ona ingĩnina mathaa 10 no ndĩrĩ onayo. Na ingĩkorwo rĩu kĩrĩ kĩu gĩtingĩcokeka na message, niĩ ngũkũyũ mwenyewe nĩ ngũkũhũrĩra, tondũ mũndũ arakorwo athiĩte, reke ngwĩre, tondũ nĩ ta mwana nĩ niĩ ngwĩre ũngĩthiĩ ũthikĩrie gũkũ ũguo andũ ũguo ĩ nĩ ũkũmenya Jesu ĩ. Nĩ kwambĩrĩria rĩu from the scratch. Jesu ĩ. Gũthomithia andũ kuma. Ti ta Jesu okire mani. Ĩĩ. Nĩguo kũhana na wĩra ũcio no nginya ũrute tondũ nĩguo Jesu ĩ ũbatiĩ kũrutwo. Yani Jesu ta rĩu ĩ ũbatiĩ kũmenya itũra atĩa atĩ nĩ rĩa Jesu? Andũ matireririria atumia ene, tondũ ũcio nĩguo ũrutani wa Jesu. Rĩu ũgĩkora nĩ maratharia, Jesu arĩ kũ? Hatirĩ andũ matiraiya, matiroragana. Ĩni. Ĩtiguo? Ĩni, icio tiguo kamenya gatũra kau kena Jesu. Na andũ no macoke o gũkũ video-inĩ citũ, no merorere video ĩrĩa twaririe ũhoro wa Jesu wa ma na wa maheni. Na Jesu wa maheni. Video ĩho. Ĩni, ta mĩeri 7 ũguo. Ĩĩ, video ĩho ya ũrĩa twaririe ũhoro wa Jesu Andũ wa ma. nĩmaranjũragia video ĩyo. Ĩĩ, ĩho, ũngĩcoka thutha video-inĩ ici citũ nĩ ũkũmĩkora, Jesu wa ma na Jesu wa maheni. Nĩ twamũtarĩirie mũno mũno Kĩrĩa mũno. Mũndũ ekaga atĩrĩrĩ, ũhingũraga YouTube, YouTube ĩ, ta hingũra YouTube, tũtarĩrie andũ ũrĩa mekaga, tondũ rĩrĩ andũ matiũĩ gwetha video, andũ aingĩ matiũĩ gwetha, mũndũ ũrĩa wethaga video. Hingũra YouTube, nĩ wahingũra? Oh, reke hingo YouTube itself, eh? Ĩĩ. Kĩona nithomere o hau, yes. Ĩĩ, ũgathiĩ gwa tuge Kate Ginger. Ũgacaria kanyamũ-inĩ karĩa kahana gathiũrũrĩ. Ĩĩ, nĩwona Kate Ginger ũguo ĩtio ĩno ũguo, ũkarora harĩa he mbica yake ĩno haka karaundi gaka, ũkahihinya ũguo ĩno na wahingũra, nĩwona rĩtwa rĩa mbere haha nĩ home, video, shorts, live, playlist. Tiguo hana? Ĩĩ, ũgathi videos. No ũngiuga ĩno na ha video cirĩ oho, nĩgetha ithiĩ na mũtaratara kuma ĩrĩ video ĩrĩa ũrekĩrire nginya ĩrĩa wekĩrire, itekũroga ona ĩmwe, tondũ he mũndũ ugaga nĩetha video aga ndauga ũguo nĩ ũndũ wa nĩ hũragĩrwo thimũ. He video ĩno ndĩrona ĩ, ta ndũmĩra link, ndanjarĩria ũndũmĩre link. Rĩu mũndũ ekaga ũguo ĩ, ũkauma haha home, ũkahutia rĩtwa videos. Nona hutia videos cibangaga raini. Ndũbatara rĩu ũgũthiĩ wega nginya ũgũthiĩ ũguo cukuru nginya one rĩu cia mĩeri 7, wathiĩ wanjia gũthiĩ kahora. Ndigana wanyita ũkona rĩu ciĩho. Aya, ĩ ti theru. Nĩ nduona rĩu andũ methaga rĩrĩ, mũndũ anjagia gũcukuru ĩrĩ o home, ĩrĩ o home ĩ yonanagia ga video karĩa karacario. Karacario mũno. Kana karĩa kĩ latest, ũkanjia ũkona nĩ ya ciathi, ũkorwo nĩ ciathira, no wĩkĩte ũguo nĩ ĩno. Nĩwona video ĩno? Aya no aya andũ na nĩ maramĩetha ĩno tofauti ĩno ya mĩeri 7 ĩno. Twarĩtie ũhoro wa tofauti wa Jesu wa ma. Ĩĩ, twaugaga arĩa kwĩhunjagio na ũrĩa na ũrĩa Jesu oigire tũkona nĩguo twaringithanagia. Nona hena mũndũ kĩrĩa hakĩrĩ message ya Jesu- 5 days, Hena rĩrĩ message ya 5 days ndĩrona. Ĩ, power of message. Hena rĩrĩ, hena Jesu Kristo no part 2 nĩ ya mweri wa 7 na hena tofauti wa Jesu wa ma na wa maheni. Nona andũ nĩ mathi merorere video ĩyo ya tofauti wa Jesu wa ma na wa maheni, macarie thĩinĩ wa video na citũ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩyo ĩ harĩa TikTok ĩrĩa ndĩraceire ĩrĩa mũranjũria ĩha ĩgũkwa ĩgũkwa kĩtĩ andũ maranjia marathiĩ gwetha gwakwa atĩ ĩha video ĩyo, video tũtinamĩona, ndirĩ itaramĩona karĩ ka video ĩyo ĩha ĩkũkũ ĩ hau ũguo. Ĩĩ. Nĩ in fact nĩ elaborated wega mũno tondũ ona hena Jesu Kristo part, Jesu Kristo no part 1 ĩrĩa twaugaga ũhoro wa Jesu Kristo ĩgatũrũme. Na ĩyo yothe andũ nĩ mathiĩ kũu Video ici methe. Ora by the way, reke ngwĩta, reke njugĩre andũ mũroreri video ici ĩ nĩ tũhotete nĩ wĩ bado nĩ wakiugire wĩ mũthomu, nĩ tũhotete kwaria wega, yani ga video ũngĩthikĩrĩria wigue, yani wigue nĩ wanyita. Rĩu he mũndũ ũrakomentia akauga hĩ kĩ maũndũ ũguo, no nĩ tondũ atoĩ video ĩyo yothe ũrĩa ĩroiga. Nĩ tondũ Rĩu onete karuo. atamĩthikĩrĩirie. Erona karuo. Ka part. Thiĩ wĩrorere video ĩyo, mwĩroreri witũ, na wamĩrorera nĩ Ta rĩu ĩ, gũgũteithia maandĩko mau nĩ mũno. twacokire gũthoma mau ndĩratũmĩrwo. Marĩa twaugaga atĩrĩrĩ, marĩa macokaga kwĩrwo nĩmo, no ngauga atĩrĩrĩ, tũbatiĩ kũhũthĩra ma Jesu direct, tondũ ũhoro nĩ na ndauga o rĩngĩ ũmũthĩ ũhoro Jesu ehera nĩ wathũngũthirio kidogo, koguo ĩ nĩ tũbatiĩ mũno kũnyitĩra ndũmĩrĩri mũno ya Jesu, ndũmĩrĩri ya Jesu mũno, ti ya na mũhunjia. Nĩgetha Ndũmĩrĩri ya tũmenyage Jesu. rĩrĩ harĩa tũkũ apply hinya wa thakame ya Jesu na rĩtwa rĩa Jesu, harĩa tũkũmĩ apply Ĩni. to ũndũ wothe, tondũ ndũngĩ apply kĩndũ kĩa mũndũ ũtoĩ. Ta rĩu no uge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ nguoya kĩti ũguo. Na nĩ nĩ Aca, moyaga, nĩ maroya, nĩ maroya, ona atumia nĩ maroywo na maandĩko. Ĩni, rĩu rĩu akĩmĩhũthĩra ũru. Ĩĩ, arĩa maandĩko maugaga atĩ mũndũ nĩ akenyitĩrĩra mũndũ matukũ ma mũico, mũndũ nĩ akenyitĩrĩrwo nĩ atumia 7, rĩu ũkoya ũgatua nĩ maandĩko mareka Na atĩa. nĩ na nĩ hau Isaya akiuga manicaga andũ anyu magakua mbara-inĩ, athuri matigare anini. Matigara athuri anini arĩkũ? Tondũ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wonanĩte na mũtumia ndũbatiĩ gũthiĩ mbara, angĩkorwo nĩ ũrahikanirie juzi ndũbatiĩ gũthiĩ mbara, angĩkorwo nĩ umĩtwo nĩ hinya ũtukũ ndũbatiĩ gũthiĩ mbara. Ndiũĩ kana wanyita. Ona waumwo nĩ hinya wĩ mbara-inĩ weragwo ambe ino wino winũke. Rĩu rĩ, ũyũ ĩ acio mainũkĩte ĩ no magatigara mathiĩte kũragwo nĩguo aya nĩkuo merameraga na nĩ ũndũ wa happenire bado. Ĩĩ. Mwĩroreri witũ wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ, na nĩ twacokia ngatho we wetĩkĩra kwĩrorera, we wetĩkĩra gũ subscribe, we wetĩkĩra kũ like na gũ share. Thiĩ na mbere nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno tũke nayo na ciũria nyingĩ mũrie, nĩgetha kĩũria gĩothe ũngĩigua nĩ kĩrakũritũhĩra, ĩtĩkĩra kwandĩka hau, nĩ tũgũcokia, na ndũgetigĩre, nĩ tũgũgĩcokia o ũguo kĩhana na gĩgũcokio na njĩra njega nĩ arĩa mohĩgĩrĩire ũrutani-inĩ ũyũ, na ndũgetĩkĩre kwaga gũikaraga na ciũria ũkĩyũragia, imwe ũgecokeria, ũria tu nĩ tũgũgũcokeria. Ngai akũrathime nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ. We ũta subscribe ĩte, wĩtĩkĩre gũ subscribe, ũ share na ũ comment. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, shalom, shalom.